Manathi kuruta mukana wa kuigamiro ya othe guothe bururi-ini rungu rwa nduku mugwanja ciukite. President William Ruto aroiga maundu ma muingi wa kirima-ini aramarora ta iria riri riko na aciari guteta kuingatirwo ciana mathukuru-ini ma day kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Na nimeambia huyu mbunge wetu hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isikumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu tuchunge serikali ambao ni ya UDA, serikali ambao tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo itutendee kazi tukiendelea mbele. Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema 2 term. Kai horo wa capitation wathire ko kai mataratu macukuru tondu riu hakinyete riu handu nginya ona ciana no kuigatwo ira igatwo riu ona haria no gutire kindu uri wona kiuruta guthaka na mathomo. And we want IPOA to come in so that they can help us identify the police officers who came to this scene by their names, their faces, and also OCS to be compelled. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na menyane mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyiriirie wihiani wa thirikari yake hari guthingicira ciiraniro ciake kuri muingi wa kaunti cia kirima-ini. Oreti ya Kenya na muno makiria muingi wa kirima-ini gukamurika rekodi yake ya tabarira cia ukuria mbere ya kumucukira kura mwaka ukite. Amwe na uguo ni akomithitie ng'etheria kia kiuteti akiuga matiri na agenda oro yothe ingitaithia muingi kwaragia hindi ya mucemanio na ajumbe a kiama kiu kuma kana kiama kia UDA kuma kaunti-ini ya Nyeri thingira-ini munini wa iregi wa kuria Sagana. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiriria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Tunasema UDA kwanza, 2 term ngoje baadaye kidogo. Harambe! Harambe! UDA! Gĩikaro-inĩ na atongoria athure a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na kĩrĩa gĩthaganĩirio thingira-inĩ mũnini wa Thagana kaunti-inĩ ĩyo. Onyesha rais alama. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ahũthĩrĩte kanya kau kuuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kĩrĩa kwa ihinda rĩu gĩkoretwo gĩtekwamũkĩria mũrũri wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto akĩhũthĩra mweke ũcio gũtarĩria ikinya gwa ikinya marĩa mothe thirikari yake ikinyanĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩ wothe. Kuma rũhonge-inĩ rwa gĩthomo akĩerekera ũrĩmi-inĩ. Mavuno yetu ya 2025 ya mahindi imetoka from 44 million bags. 2025 tulipata 75 million bags of maize. Sekta ya ugima wa mwĩrĩ kũrĩa atatigĩte na thutha ciĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na nimeambia huyu mbunge wetu hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isikumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake. Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Gĩikaro-inĩ kĩu agĩakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kũrĩa athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe gũgathukĩrwo itĩna rĩa kerĩ. Ningĩ akĩagithia Kiene ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua hamwe na athiriti yake. Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Ona akĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro ĩrĩa ĩrongoreirie kũmbwo gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩa ODM. Uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila. Inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya. Atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio makĩhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na kwĩranĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ o. Kimani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Cecily Mbarire arĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Nĩ ithuĩ twĩna honge iria nene cia thirikari kuma ministries, principal secretaries, maũndũ macio mothe twereirwo nĩ mũthuri ũikaire haha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ manathi nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ ndukũ mũgwanja ciũkĩte wona thirikari ya Ngathia kũhingia ngirimiti ya mwaka wa 2017 kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro Seth Panyako. Maabitha acio morotete thirikari cia matũra hamwe na thirikari nene nĩ kũrĩra maitho wĩiguano ũcio hamwe na maũndũ marĩa marenda mahingio nĩ kwandĩka manathi ta aruti wĩra gũtũra nĩguo manjie kũrengwo kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF. Oho ningĩ no marenda manathi arĩa matungataga mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa tene wa UHC na arĩa matarĩhĩtwo mwaka mũgima marĩhwo mĩcara yao yothe. Maroiga nĩkĩ ya kuona mbeca cia gũthĩngĩcĩra makaya mao itirĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Panyako hamwe na maabitha ngwatanĩro ĩyo mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũgomo wa maabitha a kiriniki thibitarĩ-inĩ wa Moi kũrĩa Eldoret nĩ ũrateanĩirio thutha wa thibitarĩ ũcio gwĩkĩrana na ngirimiti na maabitha acio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa maabitha acio bũrũri-inĩ gĩa Kuko George Gibore nĩ atũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio nĩ gwĩtĩkĩra gũthĩngĩcĩra makaya ma maabitha acio. Akĩrĩra thibitarĩ-inĩ ũcio, Gibore na kũrera ũguo oigĩte mũgomo wa maabitha acio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ũrĩa ũrokuo. Oigĩte makani na mũgomo ũcio ũrĩa ũtonyete kiumia gĩa gatatũ wona thirikari cia matũra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yathĩngĩcĩra makaya mao. Clear that there is a clear labor procedure on how to engage the union leadership so that members can go back, and that is what has informed this engagement. But it is good to mention that still the strike is still on in other areas. All the counties and the national government facilities are fully affected, and I do not understand why someone will feel uncomfortable to be on the table and negotiate or implement existing agreements that have not been implemented. Nake abitha mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio wa Moi Philip Kirwa oigĩte kũninwo kwa mũgomo ũcio nĩ ihũmũra inene kũrĩ arwaru arĩa mamathaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio. For the purpose of ensuring that our clinical officers come back to work. That's why we are here this afternoon. We've looked at the issues that had been raised by the clinical officers, and essentially all of them have been discussed and resolved, and we believe our patients will benefit by the coming back of clinical officers to work. So I really want to thank Kenya Union of Clinical Officers Union. Tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari arĩa mena arutwo a grade ya 10 moigĩte mabuku marĩa arutwo acio mabataire kũhũthĩka matironeka na marĩa manini maroneka marĩ na goro mũno. Moigĩte gũcerithĩrio kwamo kũmaigĩte nduma-inĩ wa kũmenya kĩrĩa ciana ciao irathoma kiumia kĩmwe thutha wa arutwo acio kũhingũra mathukuru. Ĩndĩ ona kũrera ũguo nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa arutani anene rĩa kwamũkĩra ciana ciao ona thengia wa gũkorwo itarĩ na indo imwe iria maretagio cia kĩmũthingi. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ nini thutha wa arutwo a grade ya 10 kũingĩra macukuru-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, aciari mathiĩte na mbere gũtarĩria ihinda iritũ rĩa gwetha mabuku marĩa ciana ciao cihoketwo gũtũmĩra kũringana na pathu iria mathurĩte, makiuga maingĩ mamo matironekana nduka-inĩ cia mabuku, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte makĩagaga kũmenya makĩria ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ. Kwa majina anaitwa Festa Chemiat. Saizi vitabu hata mpaka saizi mimi sijaviona vyote, ni vichache ambavyo mimi nimekumbana nazo. Besides hazipatikani kwa urahisi, si kama pale kitabu pata vitabu unaweza enda sokoni tu hapo ukavipata. Saizi bado haviko sokoni kwa wingi, ikiwa kwa sokoni ni bei ghali. Sasa inakuwa challenge kwa sisi ambao ni wa chini kidogo. Nĩ ũndũ ũrĩa aciari magwetete wongererete mũrigo kũrĩ o, kuona amwe ao matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana mathukuru marĩa metĩtwo, makiuga mwanya no kundeli wa mĩhuko, mamwe ma mathukuru matiratwarana na mabata ma mwanya ma ciana ciao. Tũrageragĩra maũndũ mararĩ hau, especially ta ithuĩ Muslim, mwana nĩetwo cukuru ya Christian Catholic, na tarĩngĩ hena mĩhumbĩre ithuĩ iria twĩhumbaga, wakorwo kwĩna mũvuto nĩ abatie kĩre mũvuto ĩyo he gĩtambaya. Cukuru ĩyo nayo ndĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta macio, rĩu ikabidi gũcenjia cukuru ĩyo nĩ process
process iho no ni twang'ang'ana na nginya riu twahota gukorwo tukirehe ciana guku na hena aria maretetwo boarding school cia kunene na muciari ndari no hoti ucio wa gutwara mwana boarding school iyo ena uhoti wa kurehe mwana ucio day school ni kuringana na uhoti wake. Ende ona kure gwarimu anene thukuru-ini itiganite ni matugeirio ni gwitikira kwamukira arutwo ona thengia wa wagi wa mafuku na marehi mothe ma bithi oro hamwe na guteithĩrĩria aciari na ciana gukinyaniria mabata mao ma githomo kuringana na pathway iria mathurite. Alikuwa amechagua STEM na vile hiyo result ilikuja na art and sport yenye yeye mwenyewe hakuwa naitaka. Sasa nikaona hiyo maneno, nikaamua kushirikiana na coach wangu alileta kwa hii shule, ametupokelea si mbaya. Ado inahamushio wotuginotana Inoro FM kumadaguretia Muhuro County ya Nairobi niye jitago Wainaina wa Kamugwa. Na waciari amwe kore county ya Uasin Gishu ne matetete ikinya ria arutwo mathukuru mande kuingatirwo ofithi ndukoni ni thutha wa kuhingura mathukuru mwena wa Eldoret morete thirikari gutuma mbeca cia githomo gitari marihi niguo mathukuru mone mbeca cia kuhikia mabata ma kimuthingi. Amenaguo ni morete thirikari guthuguda mubango wa guthengia marihi mothe maria metagio mathukuru-ini mande guothe bururi-ini. Sarume Murugi ari na uhoro yo makeria huko Eldoret County ya Uasin Gishu. Aciari aya marauga ati maundu no mathiete na mbere kumarituhira na ati matingihota kuriha bithi mahinda-ini maya na uguo makoria thirikari kuingirira na korora ndeto iyo. Uhoro wa ciana ni utumaketie to tugeretie pio turarora maundu tutirona magithie wega na ni ukuona nginya ona president ira ni araugire na arauga ati ciana citikae kuingatwo cukuru. Kai uhoro wa capitation wathire ku kai mataratuma cukuru tondu riu hakinyete riu handu nginya ona ciana no kuingatwo ira igatwo riu ona haria no gutire kindu uri wona kiuruta guthaka na mathomo. Hii mambo ya capitation tunashangaa serikali inasema imetoa capitation kupeleka kwa shule. Serikali mimi nashangaa wanasema wanatuma pesa kwa kina nani? Tuwafuate hiyo waone pesa iliingia ikafanya nini na nini. Juu hao walimu wakuu wote wamesema hakuna pesa iko. Hiyo pesa ziliingia zikalipa vitu zilikuwa. Twaliwo ni atuma mbeca ciana guthoma cukuru. No ngirora maita maria maingi ona ugithii bara-ini ugicera uracemania na ciana nyingi ikiinuka mucii na wameta wa moria niki magakwira ni maingatwo cukuru ni undu wa school fees. Twakirigwo kana ni thirikari itanatuma mbia kana mwarimu wina maundu make mainuka rigi kwa mucii kwina mathina maingi akona ona ndathie mucii ri mami na baba mationa mbeca cia kwadora ke cukuru. So aingi urakora matukwaje kunywa bangi akimoka gucia thigara akimoka kunywa njohi. Ningĩ nĩ maroria thirikari kũgĩa na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo hatarĩ marĩhi nĩ ciarutwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao matarĩ na mũhĩnga wothe. Koguo nĩ tũngĩmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ agerie gũtũma mbeca iria cibatiĩ gũtũmwo cia capitation nĩ thukuru nĩgetha ciana ciathiĩ thukuru itige kũingatwo na gũcokirio mĩciĩ. Tarĩu na ithuĩ tũrarĩ gũtwara ciana cukuru koguo wathiĩ kũhoya cukuru ũrerwo no nginya ũrĩhe mbeca ciothe angĩkorwo nĩ ũkwenda cukuru. Ũgwĩka atĩa tiga wĩhinyĩrĩirie. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guko ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Toigire kuria Thika kuria family ya mwanake wa ukuru wa gatagati-ini Dek Muneko uria wakwirire moko-ini ma maobitha borithi mwena wa Kisii Estate kuria Thika marenda kihoto gĩake kĩonekane. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mwanake ũcio akuire thutha wa kũrũga kuma ngoroba-inĩ ya gatano rĩrĩa ethanagwo nake nĩ maabitha acio a borithi. Ĩrĩa arĩa meyoneire gĩcanjama kĩu mareko wa borithi nĩo matindĩkire mwanake ũcio nginya akĩgwa kũrĩa akuire kumana na nguraro mbaru-inĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngige no koretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Family no ya Muniko irauga ndeiganĩire na riboti cia borithi cia kuga atĩ mwana wao akuire thutha wa kwĩikia kuma ngoroba-inĩ ya gatano mwena wa Kisii Makongeni Thika. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ukionania atĩ Muniko nĩ arĩ na nguraro na kunĩkanga mbaru. The chest, the ribs are fractured. We have a fracture on the pelvis, mild. We have a bruise on the heart. We have bruises on the lungs, most on the right one. So those are the most parts of the organs of both that were affected. There's no serious injury from what they claim that there was a fall. They're just superficial. Yeah. From the 5th floor, somebody
would have broken multiple bones. But from the postmortem, it says they are soft tissue injuries, which cannot be from a fall. So if the investigation can be done thoroughly, then we'll be able to know what really happened to our nephew. Aria meyoneire gicanjama giki makiuga borithi methanaga na anake atatu nyumba-ini imwe mwena uyu wa Kisii Estate na macungiriirwo gutua murango nigetha kuingira thutha wa kugiana kwa ihinda, na haha niho monire Muniko agwa. Sasa ndio after sometimes ndo wale manage kuvunja hii mlango, akaingia ndani akaanza kuwavuruga huko ndani. Sasa I think walikuwa wanapika, sikujua vizuri, wakawashika. So kidogo ndo sijui kuna vitu ziliangushwa chini, ndo polisi wakakimbia kuangalia nini, wakachukua pilo 2 zilikuwa hapo wakapanda nazo. Then I think kuna huyu jamaa alikuwa huko juu, wakaanza kukimbizana nao polisi huko juu, wanaenda ni kama hide and seek, wanaenda east side hivi hivyo. Sasa kidogo mimi kuna jamaa anashuka, sasa sijui nini niliendelea. Mimi niliona tu akianguka, so sijui nini niliendelea, sijui kama alidushwa ama alianguka mwenyewe. Family yake itongoretio ni Job Muniko ikienda uthuthuria baraginyo wa mbikwo na nigetha kihoto kioneke na aria mekunyitikana na mahitia matashukirio makinya mahio ma kiwatho. We don't know whether they pushed him or they killed him in the roof before throwing him down. That is why we want to get justice. And we want IPOA to come in so that they can help us identify the police officers who came to this scene by their names, their faces, and also OCS to be compelled to reveal the people he was in company with. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũkomane wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Lea Millers Thika. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kaende.
Mothongoci wa inagonea utiariana kamwe kweutereria nyendo ya muhiki agacema umuthi uyu nio munyonyi mucati ugituika kambaika karori gitare fashoni ngokwira umuthi uyu thutha no tothiu wakwara indonia kiare wega etemani etakia mugunda namenye koreo waini ateremo ainuke iromo ciake cinie gacamani nigwekenera irofunduka inge ciothe nigukaga gitakira irio korage mwari witu niukomereirio Ringo shokone vitima Negamba tiengene oe Tiangene hawo uteirie Nakemo kamushia raida morango Jabayo kande kararenja Enda kauro Dakararaja Muduri Mefira nati yake haro Tidio mingeni kore siana Togeni kuona siana nini thiko ici makeu atene barundi Toni andone maigira igoti Ithaka ciatwikire imamo Ona itoe muno no njuge ni urathi uria werirwo ati ni ukainga Ni urathi
macio thona ihenya ngathana cio ithimane hinya gukwana magekua githori kana mokinyere wa njamba matoe kana cuma yayo egucetie mecinyuagwo na mathaa. Ikinyanĩrĩra ngwĩraga nĩrĩa nyumbani
Twambĩrĩrio nĩ Queen Lesi. Twacoka tuoka kwĩ our very own Joy wa Macharia, Duma Mogaya, nake Kenyan Lady Wanja aigara kaidi gatigwo na thutha bai nengereria ikamweke kauo nani ona niĩ toka mweke ndĩrakĩhoya tũkorwo twĩnawe gĩthainĩ gĩkĩ gĩa gũcina nginya ikinya wega thaa 10 na nĩ hĩndĩ mũgwanja hetũkie ndagĩka 34. How are you? Happy New Year. Jetagwa Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na ngakwĩra karibu sana. No gĩcokio kĩmenya niĩ no gũikaria mwena ũrĩa nĩ kuo horo rĩ na nĩ mwena ũcio rĩ ikara ũkĩaragia nani ũkĩnjĩraga mwaka ũyũ ũrenda tũgerere mwena ũrĩkũ nĩgetha nani ngagerera mwena ũcio no ndigũkĩa gũkũria rĩa wĩhe wendete mũno rĩ wĩhokete makuagwo nũ na nũ ũkoragwo na ũigĩrĩki wa gũtwara twana thukuru tondũ rĩu nĩ maragĩcokire ona tũindo twaku wĩ ona rĩrĩa ũgũthiĩ tũmawĩra twaku wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩũrutĩra gũka na nja ya bũrũri kĩwanja kĩa ndege ũtwaragwo nũ mathaa motukũ mũthia nau tondũ nĩ ũkũbatara gũkorwo wĩna mũndũ ũngĩhoka reke ngũthinde gũtinda ngĩkũgereria kũrĩa ngĩrĩrĩba nĩ tuge ũhoro wa wigo tondũ kũu nĩkuo tũramenya nĩ njĩra njega nĩ njĩra thũrime nĩ njĩra njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wigo tũrame download kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana tũgatũma rĩtwa wigo kũrĩ namba 20425 ũkĩnjĩraga ciaku na mwaka mwerũ rĩ we wandĩkĩtwo ta ndegera gũtũ tondi kwenda ũrĩrwo nĩ mweke ũyũ mwana waku tukenda naingĩra cukuru na wĩmwandĩke nĩ thirikari ona ũriugaga atĩa we rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees guthũka kũrĩa kwa My Mobi nĩgetha ũcotwo hau rĩu January tondũ nĩ yakĩũka na thigũkũ nĩ cia wathira nĩ cia wacoka na thutha rĩ ĩno ti rent ĩno ti school fees ĩno ti uniform maya ti mabuku o ti tigiti na maũndũ maingĩ tũtegũtire tukiongerera hau atire mũndũ ũtangĩhoma mũndũ wakwa koguo kawe mwandĩke nĩ na kawe ũrutagĩra mwena ũrĩkũ o haria hothe ũngĩteithĩkĩra tega gũtũ na nĩkĩo ndeta ũcio mwandĩke nĩ thirikari ndĩmwĩre ambe atige gũteanĩria rĩu maũndũ megiĩ gũkomba tondũ kũrĩa kwa My Mobi nĩ ekũhũthĩrwo mũno nĩ mũrigo ũkũbatara kũhinya *531# ũkombe nginyagia ciringi 20,000 na nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku hau we nĩ wambĩrĩria kuona ũtheri ũkawanja gũkũ tũgũthiĩ tũtarĩ na guarantors gũkũ tũgũthiĩ tũaproverwo ngomboro thimũ-inĩ na gũtirĩ gũtinda ũkĩrwo ngapĩrwo ngacithiria ngaciarora nako *531# ukiugaga nyongo etatanjoka na ndamenya ũrĩa wananyonia na kanua nĩ mĩtugo mĩũru yona ndingĩkirĩrĩria nihĩngĩyo ũraigua rũciũ nĩ wakĩhera wa kĩganda na ũkuhakuhĩrĩria rĩu tũkorwo tũgĩcina mũcobi witũ ona maiko njogu wake veregue how are you ni menamoka ucio ndaikagia irima we okĩmwanĩrĩria githĩnia mũtigire atũiria na gũthimeire ngĩona nĩ tũtingĩhotana nawe rĩngĩ ĩgũtigĩra ũrere ũmenyo ciariwe hinya mũgabithani ndũkĩrĩ ũkĩnyona geithĩka mũno sana twathire benjini tũkĩnorwo kũmenya mũndũ raiti ciake araicio cia mũthenya tandĩrĩ ũkinya thigiriri akua tũthiĩ gwa cibũ tũgacire yona njikare macao karĩ mangagũa na nĩguo menye nĩ ũrĩ matharau ciara mwana tia ũkamũikia thagana namenya kũrĩa ũraraga kĩhoya na rĩagaciara kamwe ona korwo nĩko njeba ta mwana we waku nĩ wariga gwaku niĩ ndũkanyona atumia waru
Mori boduro wajagu Waigwa siro cio tawathianga atia Ona ngone tawaribanirwo moko ndagika ya naite Ndukengeithirie muthuri Tibo wa Mbwe Studio Ona mugondo wa kuga Na vita njira-ini Maureen Saka Salamia wote Roja wa nyama Ona ya mukira ciakwa mwana witu Kagweta oni mwatukiri yake Ndukimageithia muno sana Wabiriri na Smart Card kinyozi Hare hageta ukague Salamia wote Kenyan lady Aiga igio harona gethemba kegue No Kimanini aramburirikania terere Maundu ti kurigia marigagia memorue Kianjĩrĩria nĩkĩo gĩkoragwo kĩna thĩna Kwambĩrĩirie kĩũndũ ta gĩkĩ Kũrĩa kwa haraka mwatukĩri yake Wanyoike makanika Kwanyu mucie Netone atatono Leo nakari iroto ndiretekia No tokwamba tuthie hanemuni ndari Oi tucoke tweke ũhiki wa kanitha Hii nĩ ndoiga Ane momothĩ nĩguo niendetekia Wa mũndũ nĩ ũmwaheanagwo nĩ Ngai Angĩkorwo ngemici kugo kwanyu oi Mũthenya ũyũ na nĩma nĩ mũnene No tũkwamba tũthiĩ hanemuni ndari Oi tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha nawe Ndoka kwanyuga mũkĩrwo atĩa No aciari aku nĩega na nĩatugi oi Nĩmatũkenia nĩ kwaga tamaa No tũkwamba tũthiĩ hanemuni ndari Oi tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha nawe Gũgũcokeria ngatho maendia Nĩkũnjĩtĩkĩra ũguo ndariĩ Tinge makamena nethena oi Oginyagia ngaigua thaingĩ kwa ngoro No tũkwamba tũthiĩ hanemuni ndari Oi tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha nawe Waũrũ wake Bishoi Thengiũ nĩ kũnjĩtĩra arata
wa kanitha inawe nikainda kanene umireirie kigeria guthukuma ngiakanyamu rwariria ciaria kuma tuyo ikiwoi nokaye inya kini ndatobora no tukwamba tuthihane munidari woi tucoke twike ũhiki wa kanitha inawe Jarasi toigethereme no tokwamba tuthihane munidari woi tucoke twike ũhiki wa kanitha inawe twarora igongona gũthakara aini othe nĩmokĩte meruteire temethio na wayune na kĩgia ũi ũrĩa nĩ maikirũa na kũrũga no tokwamba tuthihane munidari woi tucoke twike ũhiki wa kanitha inawe Escaiterito Kaiteria Jackson Yoaretagĩrĩra mũthamaki ciakũra iwitihinyagia maende kũrĩa tũrĩte wega na tũkanyua ũi agonia kwa gĩtigo ina wega no tũkwamba tũthihane munidari ũi tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha inawe tondũ gũtirĩ wĩenjaga igoti Wanjeri mũthuri wa my sister cokeria ratangatho nĩndakena ũi kĩara kĩmwe gĩtiũraga gata no tũkwamba tũthihane munidari ũi tũcoke twĩke ũhiki aterere moro Manchester taura kĩigua haro kaĩ mũndũ mũgĩ arĩ mĩhera ya ũhoro Jojos tũgeithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtwo Royal na Kadwe ona engineer Robert nĩ mwakinuthia nĩ ageithio mũno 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 engineer Macadams nyaga wa Gĩcobi how are you akigeithagio mũtigake gũtiga Bena wa Jinja Road arĩ kũrĩa mwena wa Utawala kana tukiugĩte wa Ngeci wa Kabia twaiga gũkũ tuoka kũrĩa rwĩmbo mũndũ ũngĩkorwo na contrary opinion no wĩyarie kana atĩ mũndũ gwĩtwo nyina Brian happy new year mama si usalamia bro sana ogwĩtwo Njũgũna Maria si usalamia yeye na gũkũ nĩ mũciĩ gwa Tugino Tana Inooro FM tũthiĩte buruguto mwaki wa riũa nake kũrũga wa Njikũ akaiga ngoja ithe ndiigweta ndetwo ndĩona kaũndũ ingiuga niĩ reke njĩke atĩrĩ aya rĩrĩ ibabarĩ ta tũhe ũhoro ũcio kũrũga wendo nĩ mwega na ningĩ wĩ cama kwanja mũno wendo akĩambĩrĩria no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Kabeo wake Bishoi geithĩka mũno kĩambĩrĩria-inĩ twarĩ ndũgũ mũno twetagwo Wairiki na Waithiũrũra no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ
toro reke ure ibebe moyo wi bata tona ni uri ngura maitho ndi toro kabaona ugeithirie muthuri ogwetwo irungu muno sana wakuria Kenyumba kuria mwana wa Muigai in mena Jack Mahau na Musaimo aya Dori akioria koiga niko kumenya Okajia kura thiko mateke Goro nikurwara nikuhahuka Okajia kura thiko mateke Goro nikurwara nikuhahuka Reke ure ibebe moyo wi bata Dona ni uri ngura maitho ndi toro Reke ure ibebe moyo wi bata Dona ni uri ngura maitho ndi toro ni ukugura guoya uria ukirite wakora mundu aminuritie ritho ta mbirigo ihau na kimutongi mutwe ngai na ritho gukonora guru moko tuko gekora uikaire thita thanamu Okoreire maitho na ndwabucagia Kĩrigwo arĩ na njenderĩkũ Okoreire maitho na ndwabucagia Kĩrigwo arĩ na njenderĩkũ Reke ũre ibebe moyo wĩ bata Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Reke ũre ibebe moyo wĩ bata Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Musaimo wa Njeri geithĩka muno Real Image Logistics ona arajĩra ũmũthĩ wĩ kũrĩa Muigai in maina wa Tuburos Jevera handũ ingĩamba kũhurũka Ngĩndũraga maica makũhahũrwo Ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe Ngĩndũraga maica makũhahũrwo Ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe Reke ũre ibebe moyo wĩ bata Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Reke ũre ibebe moyo wĩ bata Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro ona kamongi wetere Joa Njenga na githirio bamĩrĩ yao yothe ya Njenga wa Gothome mwena wa Gatundu South aya endia mũtu biũ kana wewe kugatia mora Manchester Wawajiko koroga Wawajiko ona kana ukiweja Kimhambu Wawajiko agire hego ria ndungituraga wi muhau aya ndaura ibebe Dama Wadama Mobile Space na wakiona maundu meiga githemba kiu ukamenya niguo kirwo ria ni mundu wina cio okaga na goka na hia ciake wene wagore no eterere mundu wina hia we kote kumerio kote gutikwo ndio ikwende goka muturire-ini uyu uikare thi withure mutwe ujicirie ene iroto cia ngoma kana iarĩte mwĩro wa ngoro to nginya ũkinyanĩre nĩ maingĩ mega mũno na nginya maritũ twahĩtũkĩire ithuerĩ tũmanĩrĩirie kufumba kufumbuo cio ngoma nĩ ingĩra githĩno fantasy wendo arĩ decided thĩna ũrĩa watũmire Elena ũndige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirie na ndoigago kahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa extraordinary supernatural wajiraga faleo
mwari nayo mbere akwagithĩtie thayũ na gũgũcambithia ndienda kũimagini thutha wa kũndiga waikirio nowe ngũrwerie matahĩko ũndũ ũrĩa watũmire ngũkue wana nĩ gũtũma arata manjĩre nĩ wandĩire wendaga tunyararwo iconi ng'ipeti niĩ ndiagũtuĩrĩire no nĩ ndagĩthomire thĩna ũrĩa watũmire Elena ũndige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigagwo kaikio nĩ mũndũ wĩna hĩa kana mũndũ wĩna mathagu itondũ tondũ andũ nĩ maragia mũno Mama Ignatius salamia wana die hard sana Kengwiro na wamena igana kwimena Jehova nĩ anyendete ona Jesu nĩ anyenda gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩiga thĩ no guka nĩo igaga ndwanja nĩ uniform kĩronda wekĩrire kore no yakwa kĩrĩ o fresh ona no wĩcirie nĩ kĩaira miaka 3 na nuthu yandĩire safari sikukuaga na sitakukaribisha thĩna ũrĩa watũmire Elena ũndige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigagwo kaikio nĩ mũndũ wĩna hĩa watomire nyararei etothelina tamambele tata mauti nyuma ikegevyo ne moiki kona lata mekyo ingona kangotora delongireja tiga kongo angoa wale kyo taikara no ni ule watigire na dire dasekia ruoro rĩa rwangoro ndaiguire wandiganire ndĩingĩenda kũrũigua na ndikenda thĩna ũrĩa watũmire Elena ũndige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigagwo kaikio nĩ mũndũ wĩna hĩa nĩ ngĩithĩrio ya kũrĩa kwana die hard Esta Karaja wa Kairo na Njoroge Kaimenyi Elijah wa Kisuria na Lili wa Basha na Mzelaine Kuhara wa Muya na Mwore wa Geshuke Joyce Kim Kimotho Lefty Mathai wa Soko Mjinga na Mudogo wetu wa Jenkins Mwagi Ona Machinery na Mary Maiko Mwagi wa Gashu wa Jiro Muina wa Boy Sukuria wako mu Francis Gashira Tabe Ona Mudogo wetu wa Pius Joro wa Geturo na Mudogo wetu wa Mwaniki wa Hana wa Mere wa Murugaro Samuel Karura Kamunya kana Mwane Garari Gakega Bana John Kahedman Tabe Jerry wa Jose Mukorino na Mudogo wetu wa Ri na Mudogo wetu wa Jerry wa Gathuri Helen Mama Ignatius geithĩka mũno na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Steve Church no geithio na mũrata waku ũngĩ mũno gwĩtwo Jimmy Kirohe the Senator salamia wote andũ mena aya magĩũka na si tunawapisha tu harĩ ũtũũro ũkinyĩtie andũ ona andũ a kawaida ndũngĩbicana nao tiga arĩa mena hĩa ona kawaida no mũrigo kana atĩa mũndũ gwĩtwo Samido rĩmwe mũndũ nĩetaga mũcemania akaiga haha ona gũgĩũka gwore harĩ ũtarĩ na good head and it happens to be me mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wageria kwĩyoroka remwo kweli nyenje gĩgũtwĩhũgagia mwene
Matereba mafote bone mwageithio ni Jose Mukurini. Iragari mwekona tandarogiro tona kulia wanagereria ngorwendo anaugererio ni aciari na athako weherere no ndageririe ngiremu ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩ hota gũtigana nawe gĩkorĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa akanĩma ikoragwo mũtwe mwega Suzie idalie nĩndĩ ũhĩgo karĩra nyorĩria na rĩu hau twakinya mũthikĩrĩria mwena rwĩmbo rũu nĩ ohĩgire etagwo Samido Mũcoki na rĩu maũndũ ta mau matingĩmũhahũra ngoro if anything angĩcemania na kĩũndũ ta kĩu hoto gũthothoka ndeto ona ũikare mĩmũ makuũrigĩtwo ciima thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũcio waria nĩ thaa 8 reke twambe tũtigana cia Mũcoki tũcemanie na Ng'ang'a wa Njoroge atwĩre bũrũri naguo rĩ wakĩrwo atĩa Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro Miaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa ikarĩ itũra rĩa Nyamathi kũrĩa Naivasha nĩ matetete nĩ hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mbogo ĩrĩa ikoretwo igĩtĩrĩma mĩgũnda-inĩ yao morĩte maobitha kũrĩra nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS gwĩkinya mwena ũcio na gũthengia mbogo icio itacũngĩrĩria hathara makĩria. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe wamũkĩrĩte makaya ma ikari acio. Mathaa ma ũtukũ nĩrĩo mbogo icio irerĩkana ciumaga kuma kĩrĩma Mbogo ũndũ ũmwe na rũnyanjara rwa Kedong ikoretwo igĩcera mĩgũnda-inĩ ya aikari na gũtwara aikari hathara ya ũthũkangia wa mĩgũnda na irarongoreria makĩria irio iria aikari mahandĩte. Nĩ athirĩtwo nĩ mbogo kũrĩa mũgũnda wakwa na ndĩthiĩte hathara ta ya 50 na nĩtũkoretwo tũgĩta andũ a KWS no matikoretwo magĩtũteithia. He hĩndĩ twametĩte tũrĩrĩirwo mũno mokire na ndege na makiuga nĩ marora no nĩ megũka macukue na harĩ makuire no ingĩ igĩtigara na nĩ cikarĩte ta ihinda rĩa mĩeri 7 nĩ tarĩu nĩ ciaranĩte rĩu nacioka mũgũnda nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno rĩu ikarĩa mũno mbembe. Niĩ ngero ĩrĩa ngeretwo haha hakwa nĩ nene tondũ irarĩire rũthanju rũgima rwa mbembe. Na kuona macukuru nĩ macokereirie aciari marĩ na ũritũ wa kũrekereria ciana ciao mathaa ma kĩroko kũrĩa maugĩte ona mũingĩ ũraikara na hahũ wa gũtharĩkĩrwo na rĩu merekeirie mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS. Iroka thaa 2 cigũkũ gĩcagi mathaa mau ma thaa 2 nĩguo andũ maroima wĩra nĩguo andũ marathiĩ nduka-inĩ rĩu nyamũ icio cigũkũ ũguo rĩ twĩna guoya mũno nyamũ icio ona itirenda kumagara tene gũthiĩ mathaa ma thaa 11 nyamũ icio cirĩ o gũkũ na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ cianjĩrĩirie kuma nĩguo cithiaga thukuru gũkũ tondũ cukuru cigaraigaraihu. Ndũngiuma nja waima nja iroka kinya nyuki rũretinda wakĩigua kukuku nĩ tũkũragwo nĩ tũrorwo rĩtana rĩakwa kwa AWS yũke twehererie nyamũ ici nĩ igũgĩtũnina tiona marokire rĩmwe na ndege ũguo mathiũrũrũka ũguo maraiga atĩ nĩ maciaga matiũke ũtukũ na nĩguo irakĩrĩa macieherie hĩndĩ ndĩracimũrĩkire hakwa irarĩ mbogo 7 ci hau nyunjure na toci hĩndĩ ĩngĩ ningĩ irarĩ 5 hĩndĩ ĩngĩ na ciana ũrothiĩ kũhutia kana wone ũrĩa kuonio gakumĩte thutha tarĩ gacaũ. Mbogo ici irerĩkana ti rita rĩa mbere gũtharĩkĩra mĩgũnda ya aikari makiuga ũndũ ũyũ wĩkĩkaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũmũ na wagi wa mbura na ikoragwo ciumũrũrũkĩte igĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũhiũke kũrĩa Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũremwo gũthĩngĩcĩra ũrigitani wa endwa ao arĩa matoretio nĩ ndwari ngũrani. Ĩmwe ya bamĩrĩ icio nĩ ya Ruce Wangari kuma kũrĩa mwena wa Siranga Karaũ Nyandarua ũrĩa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5 akoretwo na thĩna wa irima ngoro-inĩ. Oigĩte mũriũ arabatara ũteithio wa ciringi nuthu mirioni nĩguo gũthĩnjwo na kũrigitwo thĩna ũcio mwerekera-inĩ wa gũthara muoyo wake. Njĩtagwo nyina Maina na ndĩ wa itũra rĩa Karaũ na kana gakwa gakoretwo kena thĩna wa irima rĩa ngoro tũngĩetha ũteithio wako. Ambĩrĩirie gũkorwo na kidney failure nĩ atendetwo kidney na nĩ ahutĩtio ini nĩ ũndũ
undu wa kuhuthira ndawa cia kidney na ni ekirwo operation ni undu wa hania tondu ari na hania. Operation iyo ndiagirire majiri no iricokerwo akoretwo agithinika kinya guthie guthuguma na ni ndirera Ngai akiheo njira iria ngangihota guteithika na ni njui Ngai ni kungiriukithia na koro no ndirahoya andu a wendi mwega o mundu othe ungihota kungiriukithia iguru ri muturire iguru ria mwana uyu guthondekwo iguru ri ndawa ciake tondu he ndawa huthagira he cindano athecagwo o mweri rita rimwe ikiragwo mikiha-ini na ndawa iyo ihuthagira 500,000 koretwo ngithinika ni undu wa mbeca cia ndawa iyo na mbeca cia scan na mbeca cia ndawa ciake iria huthagira njira njethe onokorwo no kuma 150 kana 200 ciria cingihota kunginyukithia mwana uyu akorwo akiatendwo athondekwo na akinyanĩrie ũrigiti wake ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩagĩrĩra. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Patrice Mbere tũingĩre bũrũri kũrĩa president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni athiĩte na mbere gũtongoria harĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president na kura milioni 7.6 oimĩtwo thutha nĩ Robert Chagulanyi kana Bobi Wine ũrĩa wĩna kura milioni 2.6 cia moimĩrĩra marĩa marĩkĩtie kwanĩrĩrwo maya magĩthiĩ na mbere. Maobitha borithi bũrũri nĩcio tũriganĩtie wa Uganda nĩ makanĩte kũnyita mĩgwate Bobi Wine makiuga mũteti ũcio arĩ gwake mũciĩ na wathũrimi a ithurano kuma ngwatanĩro-inĩ ya Afrika nĩyo AU moigĩte ithurano icio cirarĩ na thayũ mũingĩ ona thengia wa andũ 12 gũkorwo makuĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. The mission further noted that there were several petitions arising out of the political party primaries. The electoral environment has been largely peaceful. The mission commends the effort by the Electoral Commission regarding preparation and management of the 2026 general elections. The EC should conduct robust test runs of new technologies such as the BVV case before voting day to ensure their effective use on the election day. Kou nĩ kũrĩa Kampala, Uganda na kuo gũkũ nĩ kwa Inoro tũkomane wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia budget ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ini ule wari shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
na nä hä ndä ciakä hä tå kie ndagä kenda thaa inyanya må ciä watugina otana Inoro FM. Thank you so much må ndå gwä two Olivia Kefas, aendera kuona må ndå gwä two Ezekiel Gesha wa mä wa må rå ngarå må heci geithä ka må no sana må thuri tiko igi wa nduhu geithä ka må no ona ngeithä rio wa ndu wa Safaricom nä mageithä ke marä othe må ndå gwä two må turi ona akä araiga mä nyonyo nä ya må kenio ya rwä mbo nä mä onaga kå rä a kwana ndaihanza acio mendaga gå ikara å guo na rä era rä u mekeneire geithä kai må no må no må no sana tå gä gä thiaga na mbere rä ngå kä enda gå korwo ngä kwä ra kaå ke haha atä ndågatinde å kä rä a thä na atä nä å cio ngä gå twarä ra ciana ciaku endete kana andå aku endete nä mwendwa waku handå na nä å renda gå korwo å gä thiä tå cuguri tå ngä ndegera gå tå we na mundu uri ungihoka gutwara ciana ciaku cukuru ndina no mwihokere indo ciaku githe tiguo na mundu ucio nae no mwihoke gugutwara kiwanja-ini kia ndege ona gukua mathai-ini motuku riri uri na tumihango twaku mundu ucio ni atige kugia ritwa ringi ni etwo we go ati we go ucio no aya ng'ang'ane igato iningithirie rwake rugima hau uguo we go nä njĩra njega njĩhoke ku thũrime ya ũkui na ina matereva mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers ũkũ nĩ mahegwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na we go tũtigĩthiĩ harĩa Play Store kana App Store to download we go na ngo tũtina mau mothe tũthiĩ harĩa SMS twandĩke kiugo we go tũtũme kũrĩ namba 20425 ĩtũkuo no camboro na ithuĩ no ngĩthũra ũguo guoko igũrũ mũndũ ũraigua kenete mwena ũcio nĩgetha tũke tũbange mangĩ
Leta kwa Makuyu Superstars ya Jackie mwenyewe Jackie Jackson. Wahedirio na bebe oria. Natiga data gugu hau ngithie kurekereria ne ngukuonete muthuri uyu akoragwo Elda ni muthuri wa itura etagwo Wagai niguo tumwetaga wa kuma kuria itura ria Kamondo kau ne gwa itu gicagi na ni aranjira kahinda-ini gaka ni kwenda gutuma ndumiriri cia macakao na kumenyithia rata ona andu itura ati ni tutigitwo ni maitu tugwita na umiruguru wa Njoroge tumwitaga muri ahora ni cucu twirega gukunguira miaka yake 115 agoro ndirahitie 115 miaka we na ni mutumia orari mutumia mwega muno muhoreri utari uru na mundu mwikeneri na undu wa munyaka ni ati ona gitaranio ndari hindi arakoretwo atete mutumia urahurukirio ni mwathani na ni poleni sana muthuri ugwitwo Wagai kaingi oekaine ta muri ahora niguo maitu turamwitaga na ni nyina wa Njoki ni nyina wa Mwangi ni nyina wa Wagai ni nyina wa Wangui ona tigaire wa Irimu na Kairu kwao ni kuria mwena wa Kamondo na ngerwa kahurukio muthenya wa keri tariki 20 uyu wa Januari igongona rigakiambiria kuria kanitha-ini wa AIPCK Kiaibavu thaa 4 cia rucine Ngai athie na mbere na kumuhe thayo bwana Elda na family yanyu yothe ona andu itura ritu ririothe ona aria angi othe mangiko magicakaya ri turakimuririkana muno mahinda-ini maya Ngai amuhe thayo muingi thaa 8 na dakika 15 Mora Manchester ni waiga guku na noguo tugugika Ngai baba ubera yenza ikanida kanyone kirere ndegeranga etotikana semanie nakana henererie kenyito ne motego oyo moru akoma idabure tare aja Kario kinga gwake ha na dairia itare iria Karigo uwezora ekana uwezongori Negana makejigwe aya mebugi mato Kehage kwa mami elidorere ragia inioro Bale ya mweda jero Bale ya mugware Tutemange mutemae Neje mukingo gerete Kai baba 2026 Ngai ateithie ndukanacemanie na kimutino ta giki oi Niemania ndaigire ate bebe ni ndoge Kimwira mundu akiohe ngui yake narumie Makioria ngui cio ukamenye kanake ngui iria kirirume makiuga nyinageo ni uraigua kai moji ndwene inyowe thi urathuka thuka aya mukingane mugithi na watonya dumago na mokui wa sabi nguga no mwene nyaga ni makoma na mani murimo taraono murimo yotithaga ndio nine tajaba baru ta dimilo mwedajero pale ya mugwahare kutemange mutemae ni yo mukingoge mwana witu igekienda gukuona miaka mingi ukinjira arutwira othia mukawa pale Nairobi Tomboya Street wako nasi na wakiri thauri wa Kenya Juku Manyandarwa na arutwira othia Sakeja kuma kwa haraka makigeithike muno sana na maigwe ndeto eno kanyaga nyori engainyo no mathira todo moigaro teme mena ere tajora aya mendete bia tahitie kedamu aya matare ae moigaga nyitato kimutino tageke goikare hanene Minga Steve na Mora Manchester ate wanaga ciene okaruta dogome okita dokana muthako tiga iguru mutemi uyu wa gato bugati wa themitho mwato awaniko nguga onagwo ni andu aingĩ mbare ya mwenda njerũ mbare ya mũgwahari gũtemange mũtemaĩ Kariuki Mucobi wagathambia uria kũrĩa mwena wa Kirinyaga ũyũ hithwo mũno 2026 kana nĩ atĩa Sunset wa Matara na mũgo wa Bidani andũ mahithwo nĩ Ngai nake mundu akimenyera kuhuthira kiria giake abana atumia kama kofia na nini ai wesumaithagethaga iria ingĩ na igatũrĩka karera yangu kiuga gakiorotwo na mũro ngarangĩkĩria rũtũĩ tondũ nĩguo kaya kiria gĩgatagatĩ ka matũ tũtikahũthĩre ta ngũbia kana atĩa njamba makutano kama mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro mũgathe ũyũ wakuona nĩteaga wa mwene thoko no ĩrĩ kũinama Jukwa itiĩkĩte ndũra nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwahari gũte
enda kuona njamba wa makutano wajira we uri mwega na mwaka mweru no shabiki wito Sugu gwetwo Peter Githina ndakoretwo akigua wega ukajira ari okuria mwena wa Kenyatta National Hospital Ward 4D room number 5 norakijira ku aragithire kurigitwo guoko kwa Ngai kugi hamwe na Peter Githina na kuhutia nigetha hone Ngai no akoragwo na riboti ya muico mwana witu kana ni atia macawa wa irimo geitheka muno sana urajira kapendo kairi ni kuo muri kwa Mwangi wa BMW mwina engineer Boniface na Dennis wa Mukunda yona gashoka kaza na we Joda Bugadu geitheka muno sana motino wa muthemba ta uciore ndugagukore 2026 iyo kaza na bio ona ndugagithie gwetaga o moko-ini na njira-ini cia mucukani aya tukiuma kou tugathie kuria gwa Kiambogo Brothers na toni njui wi ithukumare Ngai arathime wira wa moko maku tondu kirathimo kia Ngai gitire kiaimwo thutha ni kieha mucara wa kinyirwo gaguteithagia uheo hinya wa kucaria na kuramata magari maitu erirwo ni wanju wa igiri maitu ni ndoka thina ni wandituire mwire na Ivasa njaka kwa mariro akie wira wa gukoroga kagoto twacemanirie na kengiuma karagita ndina nginyira na kinyatha kia ureni jethaga na itiganaga bare ino ethioraga ndukagucemania nayo ino ethioraga na Ivasa ndarorire kinangovu itura ria murunga rugucaria wira yoyana naho no kimendagia kaseti makinyonia kinangovu andu ya ruma twakinya gitamu ikio mwakigwananie ngimumagaria nginya kiingo-ini ngimwira tigwo na thayo Sergeant Moro wa Gaitho ageithika muno uri okuria mwena wa Nakuru County Headquarters ona mundu gwitwo Njenga wa Kigosho wa PCEA Kangemi amukira ciako na mwaka ukwagirire no akihara wa Kiganda ndukigeithike muno no geithanie muno kwi ndereba gathu conductor wake GMT Sacco etagwo George ndarorire na Nairobi ngingira tauni ya Rang'ata Rongai mathina makwa kuu makiutha yoyana na kanda imwe etagwo iu ikindwara paki pesiga kerangi wamuharia nake wari na ndaimono andu ambe tuembesha ambaga gutonya kioro Rongai ndirari kundu gwetagwo Masai Lodge muthenya ungi gwake gutiari na thayo athiururaga mbeca na thiomi cia kwao twanengeragwo turorete kwa mung'ari kande mwenayo yetagwo Kamuciruri ikinjira wa wairi mundu inuke mucii guku Nairobi ndirona totakeruta kaugerirwo ni andu anyu makuinukie na niĩ mandera twaritwo handu hega hahoreru ona orarigagwo ikaigwo kumuka we wetagwo All Support kari kuo gukoragwo kuhoreire mundu imanja gukagia kariua tandegeithĩria atongoria ene All Support Mheshimiwa Lawrence Kamanda and your wife Christine wa Kamanda wa Gem Precious Gem International ngicoka Kiambogo ngikora mutumia wakwa thire tene arata mamwiraga ngugi ni aikire aria mendaga guthukia micii ya rume makenagira mundu agitwa kiunguyo niguo monage cia kwaria iria maranywa kumikumi yoya maitũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na ithe tũkĩarĩrĩria ngĩcokeria mũtumia na ngĩrwo coka rĩngĩ nĩ twaranwo nake ngĩrwo noke tũhanane na ciari ake na ngĩrwo ndikanainũke gwakwa ngundĩte nyina ngĩheo mawatho mahana ta maigoti-inĩ
Tatutarerie hau guo. Wako wa mariro. Fundi munene. No igua kano kingoririe ni ndiramenya matura na unjiraga wi mukabi. Mundu wa Ngai. Masarodi. Mushongi wa thanami. Aha. Tiyo urenda kumenya no wasaidire passport. Ni mwene all super. Mheshimiwa Lawrence Kamanda. Na wage kinya isinyare kano kengorire ukangeithagiria ndagĩtarĩ Terethia uyu wa ngũkũ kana nĩ atĩa ĩno waigua itũra no ndĩrarĩithĩrania tindo hau rĩrĩ rĩngĩ ũkangũra Kerara Pond Drive ngwĩrage karibu sana gĩkombe kĩa ndukia na ndĩrehoka 2026 yaku nĩ gũkĩagĩra mũno kano kĩng'ori nyũmba kwa Mathare ndirwo gĩthito nĩguo ndikanaime kuo ngathiinĩ kangĩroko nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ ngaoe Nyasaĩ yake njiguĩre tha njiĩre Mathare nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinokaga aciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke ũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũro Mathare nagũtuĩka ndiĩ mbeca ũrĩa ũkanduta Mathare nĩkuga nyanĩrĩire nderanĩra kĩheo kĩheo ti kĩa mbeca gacunjĩ ka mũgũnda tũtinane tũiguĩrĩ nĩkũnduta Mathare mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai wakerĩa kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩna nyama miti rũu nĩ rwa rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai mwana nĩ witũ na Ngai nĩtugĩrĩrie twamwe mwana nĩ witũ na Ngai thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai wa Michael wa Satellites geithĩka mũno mũkii wa Shoroma nona njĩra wewe njorua ya Ũgĩkũyũ aya nĩ kĩrĩ njorua ni ũranjĩra ndaimĩra gũkũ njũkĩ ũcũrũ njahĩ nĩ kwa wũingĩ rĩu haha nĩ gũthima ndeto getha nyambe nyone kana nĩ ngũruta mũthuri ũgwĩtwo Kano Kĩng'ori kũrĩa ũkabi watho-inĩ nĩ mũtware hau ndaiga Mwangi wa Kanope geithĩka mũno na ũgeithanĩrie Zimmerman ona Simon Peter Njenga kuma Kĩnyogorire Muru ndũkĩgeithĩke mũno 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 na ũraiga kamwe ka mũkaramani goke wega ta wega ona ngũĩ kũndũ gwĩtagwo Samburu County mwana witũ Thamburu wathire rĩ ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo mbere ya ũhiki watũraga ũnjĩraga ndĩrĩ Muru rĩu nĩwaigua nĩ ũrathiĩ nginya Thamburu
Thaburu kuri ande ndakinyithia mama kwa no kundu gwitagwo Sarova Shaba. Mwago muthari kanyama na rũcinĩ ũkanyua cai ũkĩinagĩrwo hũrĩ yo na nĩngũcenjia icera rĩrĩ ngoretwo narĩo thutha ũyũ anga rĩtirĩ na icera rĩiki nĩ responsibility kana nĩ naku niĩ maica ta mau no ndĩmende ta matharĩ na nĩrĩo rĩakwa 2026 kumana gũkenia maitho kũhoreria meciria iko nini no ta maya mangetha Nyambura ndũngĩmenda we ũngĩtũmĩrwo kĩũndũ ta gĩkĩ kĩgwĩtwo mangĩ ti kĩmũndũ nĩ kĩũndũ kũu nĩ kwaria maica na motho Kemena mono ke uria tandemereire imange Nendirago ne ateige kama endia Nena etekia ni ene kwendete Todo gotire wendo itakire dakonia Hii sasa ni utumwa na nini? No wendo kweli? Yesu wa magamano geitheka na geitherio adimira wite geitheka mwana witũ Agunirone furane ndakirite Kuiro mageruta geitigera Kamurie hatule ndwara mana magego Kamurie hatule ndwara na magego kimeria tara Tigakugaciaria kuma tigetekera Koike wito tondu ithe tũregieki Ona rĩrĩa mangĩgũtakoragwo mbia Andũ maikaga nangĩ makaikania ĩmangĩ Tũkũmahoya Ngai magarũrũke Ũkanyue ndagoka ika waitoka No ike waitoka gwetho ngwendaga No hĩndĩ mangĩ ũtũrage na ciagago Ona niĩ ndirĩ kĩonje indo nĩ gwetho ciethago mangĩ Ndanire ta ndarwarire atibĩria Nĩ kũgaraga njatarori ngũtereire Kĩhĩmbĩ gĩkĩ ngĩakinyagia matũthĩ-inĩ Kĩhana ta ngũkũ ndwaru makĩhuruto iwe Nĩ kĩũndũ Kakore indo cirĩ kuo thĩinĩ Kamaka gakora ngĩu atũmĩrũrie mangĩ Nĩnjarĩte bata wakwa tũtarĩ nawe Wende nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ũrage Ũkĩiguo ngĩaroire mũkandare ita Ũkĩiguo ngĩaranire ndawa rĩũraga ĩmangĩ kwĩita na kwĩũraga kaĩ nĩ ũrimũ mũnyaka wĩ mbere ya kahinga ona kũhutia thĩ na ribukari ũhoro mũnene ũrĩa kũhutagio na gũgokĩrwo aya
2026 ndugatumirwo kiroho ta kiu gitiumanite na gwa ithe witu kiu ni kiroho kia mucukani ati wiyurage ati anga wiki ati anga ni waregwo Ngai maregagwo na magokira Ngai o kuregwo tu o mundu gwiciria tue matua make mugaru no maria matuire kuma kiambiriria o guo tu mani umia gothi igagutahwo ni tundu tunini kameki decision njoru igane mahoro monde ise ingirara ciande wakana niwe wajanurire akinjira mahoro wajeni kau kari gakwa wai Carolina mandago githiji na riu ni wagikauria ukumirira kwa jeni tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu na kiroho ta gikiri kia muthonire ndina mamusakwe tithari ai ni kithie nyararitonire ana mweri uri kimakia karuruta nyanya iganjoro cine na mayure irotogoro thiboti maitho makiredi tumiro motwega kamwiri kaigananirie kithi uthaka ni magambo tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu Samburu jamba ya wira inandare miaka miruru ndariro racio atoyaga ariterwa na kiatatu areharia ndi wakana akiria cia benja saimo watuas ona musai na cia kugana gitiga ni thengiu muno kia mami tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu Jagu Warika Nwanyonera mundu izimana Mutumia uyu mukoro kutaganirie ta waruhiti kirumithau na mugiro wa uthima njerwa ciaku aini twaku othe yagukenia rume wahukia ruciaro na karia magakwirisa gagatura na maithori tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu Jagu ya Transcoats uraigana ni manekoru nekoru muno ndukamwire undu muthoni mutumia mwega na mane wa muthuri umwe oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwaku tingana wa iregi ona muthungu no kuhiha ngogoyo susu ari na riritawe na riu ni wagithi kiundu ta kiundu kaheo 2026 naona gigucema ukore Mrs. Wade umwire ndina kiroho kiho itaraerewa ndeithia mucau kana kamutugo weigiriire 2025 na hihi na hau 2023 na hau hihi 2020 gakugire uraimira ndoko na tandu othe marakuona nginya kaigangio mundu wa Ngai ongea ikutoke no gakimenya hakwareria kuri andu manisa imoigire mena tunua tuhuana power show kanyitwo guo netakabutori oya mwikage wega nenda to cia kwira heano Mugasiko
no hamwe na maroho marĩa mothe moru tũtarenda 2026 ni hikio kiroho sio kizuri sio kizuri hata kidogo kĩiyaga gĩtĩo kĩa mũndũ na mũico gĩgautunyũkithia muoyo 2026 era saitani ndũrĩ hwa kũhang'ia njogu ya trench coat iraiga ige marathiĩ nĩ ũndũ wa wendo ndũmia ngothi ũrĩa watigwo ndwĩre mũndũ we kũndiga gwaku nĩ ta kũhĩhia ngara na toci brarĩ kwenda sana kũndiga gwaku no ta kũrĩa ngara na gĩciko wĩ mwana ũrĩkĩ ondagaga mũthambia waenagio nĩ ngoro atĩ nowe mũirĩtu kĩriganĩrwo thũngũritie mwarĩ marigũ waenagia na kanua ndũrĩ hĩndĩ ũkaniga na mapenzi maingĩ moroko no kweli na niĩ ngatua na ngoro atĩ wĩ wakwa wa maica ile wako no ana tabure karĩ na kĩmera waikĩire mũndũ ũngĩ ũgĩciria nĩ waeria wĩraga ndiko na mũirĩtu mwakũikia rĩu nĩ ndakĩonire caria tũnya yũmerie notho harĩa ĩikario ngwĩre tigwe gũaga nĩ maingĩ wananjĩka no ningĩ ndigũtarũra mwana wa mweri ũmwe nĩ mũkũrĩ kũgĩtiga kana mbũri ciake atatwĩrĩire mĩrĩo na ndakũrio karũga tacĩtie tarĩ na caĩni ngwĩciria tũkĩenda na ndĩkĩtie application ona nĩ irenda cinĩka guma-inĩ ũkĩgwananie weregithirie arũme ũkiuga no mũcaimo tondũ nĩko karimũ gaku mwendwo enagie onacio waikĩire na mũndũ rũme taniĩ ndũkoiya kirĩrĩria ciĩko ta iria wanjĩkire no mĩrĩ irio kĩngera kĩa na maithori wĩrĩrie tuaga nyoko ũkamunywo mamĩtheko mama tawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire mama tawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire coka aya metagwo Mary Youngsters nĩngũka kuona ka mũrĩ yang na kana mũndũ akũrangita nĩguo ĩthiĩ agĩgĩcamaga wega mũcaimo witũ isike nyumba manenos twatigaria ndagĩka 17 na nĩgetha kenda ĩkorwo ĩgĩkinya mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire aya angĩkorwo karaini ũguo Monica wa Sunrise arainarĩ nĩkoru aya Mama Ignatius ũcio atigĩrĩirwo kũrĩa gwakomirwo Mathare kũu ona mũkaramani njiguaga nĩ kũgĩrwo agĩragwo kũringana na kĩirũ
Joseph Keiro igaga no tugenire mukaramani kuria gwitagwo Mathare no tambo tigioro guo na ngwiciria nĩ ruo rũrũ rwa mũndũ gwitwo Keiro twambe tũrũigĩrĩre oro rĩu tũmũgĩre mara moja rĩmwe nĩ gũthiaga ũkahiũha we ũkarigwo hi ũyũ rĩ ona kwĩruta kuo gwiki arakĩoneka nĩ kũritũhire Kamarone ndoka endometwo nĩ cera Nina wa kuria na nĩwe mũkaramani kuria nĩ yorire yatũraga Mathare ena mĩaka 9 ndamwĩra ndainũkaga yakĩũrĩire Mathare nakiuga tũmũgĩre nĩagĩrwo kana atũmĩrwo Mathai njiguaga kũrĩa guoka biũ ngĩrega kũinũka meskundi yao eribaribaga mũndũ ta thangari na nĩtũgũtũmanĩra makada mcinyaga mũndũ wĩ wĩra rĩu kĩhingo ndũthiĩ nĩgetha ũkamũthaithe tũcoke tũkena wahome wa maingĩ na rũgweti wa njeri nĩgetha tũmũinũkie mũtware kwa mama Pima nĩguo akamugĩre oro ndĩraigua atĩ maregeire gũkũ Nyairobi ĩno na wamũria nĩ Nyairobi yana kwaga kwĩre yathiriba kwaregeire twetereire kĩwanja nĩgetha tũkue tũtware Mũrarandia twakinya Mũrarandia nĩngwĩta Irũngũ mtoto wa Njenyoke nake yarara Uganda ndineane inũkie mũkaramani tũragũtũmĩra monde mara moja na ndagakinye moya monde atarĩ na mũndũ ona ngoro mũkũmuonera makũyũ mbemba yeye turathondeka kikosi Operation Peleka vijana wakaoe nyumbani kwao na mkuu wa kikosi sio mwingine bali ni Monde wa Kayole akisaidiwa kwa karibu sana na kikosi cha X-Guard Security. Oya kirema we ohone na ihenya no igo era na moige mbere kuri andu mari ribariba guku Nyairobi no maka gukuria tere wewera miaka nĩ igana nĩ 30 ciana iko no jetere kamenya kana ni candidate era kanyumbani kao Nakoroti ni woria hakire sawa vio na ndiramenya kana kĩo kũragia mũndũ wa Ngai wĩ thamburu ndũe twahota gũkorwo tũreĩra we sawa no ithũkũma kawambũ igatikahũte na onire mũndũ na gĩkũyĩngĩca jana ĩno gwathiĩte atĩrĩrĩ
na tondu ni storyteller mwega ndureke akwira ni atia kitu ndigetha nawe igue wega wi kuria mwena wa Samburu Mode ni unaigua horo ucio kazi iko na kazi ni kwa wingi sio buthi wa kurepa na drag ya family how no nyone na gicokio no mathare njitikitie ndingiona muka ndituongario nyariri ni tu mirembo ndituongario nyariri ni tu mirembo no tuire tu twa mathare ni tatu rwigi twandeire muico wa horo ngitwo muthuri tungituga ndina miaka na itebai ati ona hatire batathime nguo ingi ati ona hatire batathime titori na nä tue tå weake tata maithirini hau we ukuona oru 2026 iko kikosi operation pereka wote wakaowe ino mathare no ngai ũgatũiguĩra tha rĩrĩa kwanjwo gĩturũro ndũtengũragwo taniĩ gĩnjagwo ngĩtagwo ithe wa Kamau ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni ũngĩigua ngĩrwo nĩ tũthiĩ tũkone ciari wetĩkia mũkaramani nĩ agĩa mũhiki na waciari nĩ ta ya maringire thenge gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo na nĩguo ũguo mũthuri ti Makungu geithĩka mũno na mwaka ũyũ ũranjĩra cibamanio kabiũringagwo nĩ njeci yao atumia makoiga pereka nyumbani no ũyũ one gĩtunywo mwana nĩ heagwo mũngo hutia mbũri no menyage nĩ niĩ mũrĩithi wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo ĩtia ithandũkũ tũinĩre tũcoke twarie ngoriotho nĩ ũyũ wa andũ erĩ ũkũgũranwo atĩa ngetio ngiri bari ngerwo nĩ mwatĩ ngoro ĩkanjĩra ũyũ nĩ wa ngũkũ na rwĩgĩ ngoro ĩkanjĩra ũyũ nĩ wa ngũkũ na rwĩgĩ nĩwaigua ndaiga nĩ ngũcoka gwitũ gĩthĩga ndingĩaga mwanake ũngĩthiĩ kũnyonia ruti ona korwo nĩ gĩcokio gĩa ciara ithano ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ Mrs. Wandari asante asante hutia mbũri kĩmungunywo tinie wa imani ũthoni ũyũ andũ atatũ tinie wa imani mwatĩ ũyũ kũgũrũ ngiri tinie wa imani kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa imani kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa aya mwarimũ Ndũrũ ũguo nĩ icario biũ nyarũkũ icio ũreta nyarũkũ angorwo cie tũtirenda kũigua atĩ mũndũ akiuga hatĩ anga nĩ mũkũrũ anga igĩthiĩ igĩtherenda ciatonyire thabinya igĩrĩ ya kiume na kike tũkũmũtwara mara moja no ũyũ mũzinga wa 30,000 nĩ ũrarĩha ĩyo ti natharĩ ũrĩhĩte tamu no ũcio nĩ wa wikendi ĩmwe ndũtigie ciano ĩngĩ ya kawaida ya rita rĩmwe kũnyua kistarabu bwana karĩ gũthiaga ũkĩũmbagwo nĩ ngikanua na ũraiga atĩ wĩ sawa na he kikosi kĩngĩ tũratũmanĩra haha tiga ũguo gĩkĩ ũrona kĩo no nginyanagia kĩ behave you have to behave in the year 2026 kaĩvendaga atĩa mĩaka yothe mũnyendi ire
nengo thaithaga otakana karokenge erirĩria mothe mangoro yaku ngaikia nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa akerire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũra Agua pasanga kĩandegeju geithĩka ũyũ ena katauti no ĩhutirio tũkũmĩtĩra makandĩka ũrĩa ũkoragwo ategũtambũra katauti ĩhithĩtwo no ekũmenya kaĩ wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari kuma kanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre gavana ũrĩ ngong'u geithĩria kĩng'ori mũno wanyina na maina wa deep waters kaĩ wendaga atĩa na nĩ ũkĩendirie ũcuke nĩtũthiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo na ningĩ nĩ ũĩ kuona atĩ niĩ ndĩmwandĩke koguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre ĩcigĩthio rĩmwe tũikaranie oi mũtũkwa kaĩ wendaga atĩa na no ũkĩoĩ ndĩ o mũndũ ngĩkirĩrĩria magerio gũita Jesu hĩndĩ ĩrĩa ũkũndiga wendo nginyĩtie kingi hiwĩraga ndaragatia kũngĩgakĩa akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre Domi ituge Magatete Loke moyuithi Aya gokoigua Oi Kaĩ wendaga atĩa no tũire ũkaga gwakwa na ndũkĩrĩ wona caĩnia nemwe ya ndĩnja njĩra-inĩ nĩ ũĩ na nĩ ũkaga gũcera na ndũkĩrĩ wona mũirĩtu gũkũria kĩũria akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre cwa rĩu gĩkĩ nĩ kĩruka gĩa Cikũ wa Kabengo wa Kabengo moto kubwa cwa atĩ wamũkuakuĩrĩria waini agakwĩra ikinga thambia tũindo Paulo shut up ũrĩa Choma Place kũrĩa Rongai geithia John mũno Firayo makwĩrwo atĩa Samuel Mwaniki Alex wa Kandara ũkĩra atĩ ũreciria gũkoma hau gĩtĩ-inĩ mũrengeti ũyũ ndaheirwo nĩ guka kĩringo nĩ tha mwendwa ng'oa iyo cutout nĩgũthiĩ rĩu tũgũgĩtinda ũguo oi na by the way mathĩna macio mothe ndagweta na hau mbere nĩ manageable
no gutebeba hanini no kuma reri-inĩ hanini no he kĩruka kĩhoi gĩkĩ ndio tũgũgĩka atĩa na 2026 tondũ njiguaga ĩno profession nĩ ngũrũ gũkũra na nĩ tetũrĩte orokua we na rĩu ndiramenya ĩno tũgwĩka atĩa nĩ mahoya kana atĩa tũgwĩka ĩyo na inyuĩ hana mũtũteithie kĩruka gĩkĩ onakĩo ti kĩega 2026 tũrenda baba gweta gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ no kasitoma sio hapo kama angĩkĩreka kĩtũmaigue tuo kwa kifupi tũthomerwo moro nayo njĩre ũrĩa njirĩte igũrũ rĩao sio hapo mũingĩ ũyũ ũrĩ mwega nĩndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno ĩciagĩcĩcĩng'a ĩhiĩ ũtũraga atĩa kuma twĩrĩgane rĩrĩa ndareire gwaku majengo na ikuru rĩrĩa watuire irego wanyuna njung'e wawaini mũndũ rungu ndumĩtio tumu ũtukũ ũrĩa warairio gĩtwo kasitoma nawe ũgacokio oro rĩmwe atĩ sio hapa yoyo rutaga wĩra wa kasitoma njoĩ wĩ mũka mwerũ ũrĩa wĩ magambo nĩwe wanjĩrĩte njũke gwaku na ikuru tũrũgie mwaka hamwe na tũrĩanĩre na ningĩtonya punjũ kuma Nairobi ndaigĩrĩ cio cira ũcio nĩ mũnene reke tũrĩkie thutha wa mohoro mbere ya tũthomeirwo kana tũgĩthomerwo mohoro ta kũrwo gĩciria thĩinĩ waku aya twĩke atĩa nao uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari yugĩte nĩ gũcokereria waki wa tabarĩra ciothe iria cikwamĩte guothe bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku no aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩhingũra ceceni ya Huduma Center kũrĩa mwena wa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene atĩ kũrĩ na ngukumio igũmio rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NYS akiuga icio nĩ riboti cia mwaka wa 2013. Mwandĩki witũ Erũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari rĩu nĩ kũrurumũra tabarĩra ciothe iria cikwamĩte cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ amwĩre na kĩgĩna gĩa kũigana. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akĩhingũra ceceni ya Huduma Center mwena wa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Hii mwezi ya Februari hii rais atasunguka Kenya mzima akizindua maparapara zaidi ya 400 kona zote za taifa letu la Kenya, kumaanisha ya kwamba ameweza kupata pesa. Ruku nĩ agithĩtie kĩene ndeto atĩ kũrĩ na ngukumio igũmĩire rũhonge-inĩ amũrĩ gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kĩgwatĩire tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na gĩtirĩ harĩa kĩratũraga. Tunashukuru public service waziri wetu Waziri Ruku kwa sababu amekuja kutufungulia Huduma Center yetu na tunapata IDs, napata birth certificates. Huduma zetu zote ziko kwa Huduma Center yetu na hii ndio huduma ya kwanza kufunguliwa mwaka huu na tunashukuru sana. Tunasema ni asante kwa serikali na mimi nilisema nitakaa kwa serikali ndio watu wangu waweze kusaidika. Ben Kai, afitha munene wa Huduma Center, akĩũria Ruku gũthamiria motungata mothe ma thirikari thĩinĩ wa ceceni cia Huduma. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa ahũri biacara thoko-inĩ ya Kitengera kũrĩa Kajiado kana ahũri biacara thoko-inĩ ĩyo makoretwo makĩrutĩra wĩra wa Huduma-inĩ thutha wa hinya wa thitima kũrengwo mĩeri 5 mĩthiru. Maroiga thitima icio ciarengirwo kũrũmĩrĩra thirĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo nĩ kambuni ya thitima bũrũri-inĩ ya Kenya Power. Morotete kaunti ĩyo nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga igoti hatarĩ gũcererwo makĩenda mbeca ciao ihũthĩke na njĩra ĩgwete. Wacuka wa Kĩaria nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao.
Thutha wa thoko ya Kitengela Kajiado ya irathiro kuhingurwo mweri-ini wa kana mwaka-ini muhituku thutha wa ahuri a biacara gukorwo metereire kwa miaka mingi, riu thoko ino ikoretwo igumirwo ni nduma nene, kuona onjoria guku makoretwo makionjorithiria nduma-ini makiria ma mieri 5 thutha wa thitima gukorwo irengetwo kumana na thiri munene. Ahuri biacara makiuga mahuthirire thitima mieri 2 tu thutha wa thoko ino kuhingurwo, na thutha ucio kwanjia kuhuthira matawa mao kiumbe. Stima nayo kwa muda wa soko ilipofunguliwa tulikaa tu miezi 2 tuna stima. Mwezi wa 3 stima ikapotea kabisa, na tulipoulizia tukaambiwa hata zile soko zingine hazina stima, sio tu ni ya Kitengela peke yake, tukaambiwa hata zile zingine hazina stima, ziko hivyo tu bure. Mithina ucungiriirie na biacara thini wa ngorofa-ini igiri cia thoko ino gukorwo icokete thi na njira nene, amwe ene ibanda ni macitiganiirie, na kuria ngorofa ya gatatu ikoretwo ikihuthika ta kundu gwa gukoma ni aria manoga, amu gutiri biacara iratwarithio na mbere kuo. Customer walikuja hapa wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alafu mwezi wa 3 wakatoroka wote, wakaacha vibanda huko chini. So hata vibanda huko chini ziko bure juu watu hawauzi. Hii nafasi tunatumia tu kulala tu, hata hakuna kazi inafanyiwa huko. Watu wanatoa kila ushuru kila siku, wanaitisha ushuru kila siku na hatuoni usaidizi wowote. Kwa hivyo tunaomba kwa serikali kuu ama hii Kajiado itusaidie. Sisi kama wana soko tunalia sasa, kama wakati huu kama hakuna stima, hakuna kitu wanaweza fanya huko juu. Wakaona biashara, hakuna biashara inaendelea. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado gitwo Wacuka wa Kiari. Ito tirihire kuria Laikipia kuria marehi ma iguru ma bithi niguo muhinga munene uria ugomeire aciari aingi aria matari maraingiria ciana ciao grade ya 10 o ningi no morotete thina wa ciana ciao gwitwo mathukuru ma kuraya muno na micii yao, undu uria urongerera garama ya githomo. Aria angi nao moigite mari na nganja na wihariria wa arutani mathukuru-ini maria ciana ciao ciretirwo, na mihango ya arutwo kuingira grade ya 10 igitirihwo muthe wa ira. Arutwo makiria ya 500,000 hari milioni 1.1 aria maratanyitwo matiri maraingira mathukuru-ini ma secondary. Githui wa Wairimu nake agitutirihira na ici. Makiria ma arutwo milioni 1.1 nio matanyitwo gukorwo maingirite kirathi-ini kia grade 10 mathukuru-ini ma secondary guothe bururi-ini, no indi ti othe maingirite ni amu aciari amwe marakorirwo matehariirie. Kimwe gya kihingisha kiri na aciari ni marehi ma iguru ma bithi. Kazi yenye niko nayo kwa sasa ni kugonga mawe, kulima vibarua ndio niweze kutafuta pesa kumuingiza shule, isipokuwa ni ngumu sana kuipata juu mawe kununuliwa huku ni ngumu. Na kuria kungi kuraihiriria kwa mathukuru maria arutwo aya maretirwo. Nikaitwa Kapropita High School ambayo iko Nandi, lakini kwa sababu huko ni mbali singeweza kufika na mzazi pia hana uwezo. Thereafter head teacher alibadilisha shule akaniweka ya kiwango changu ambayo ni Precious Blood Kilungu, na hapo pia mzazi hakuwa na uwezo. Iguru ria mihinga ino hari na kiuria kia bata aciari mareyuria kana arutani mathukuru-ini maya ni mahariirio wega guthomithia arutwo aya githomo gia CBE, kuona nio a mbere mutaratara-ini uyu ni undu ministry ya githomo ikoretwo ikiheana mwihoko ati arutani ni manoretwo kuigana na ni mehariirie wega kwamukira na guthomithia arutwo aya a grade 10. Uyu ni murugamiriri munene wa commission ya TSC Evelyn Mitei. I wish to assure the country that our teachers are ready and prepared to receive the grade 10 learners in senior school. The teachers are ready to take up the learners that are transitioning to senior school. Aciari na muingi wa Kenya metereire kuona uria ministry ya githomo iguithirania mutaratara uyu wa CBE makiria subject-ini cia science na mathabu kana STEM, ni amu nicio iguciriirie arutwo aingi. Kigeranio kinene makiria kiri uria arutwo aya magutirithio na uria makaumira makirikia ikereka riri ria senior school. Handu-ini ha Inoro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200.
na cihandite wega thaa kenda ni arikia kwitukia ndagika kenda guku ari muci wa tugino tana Inooro FM maundu maya manyite no mekire handu ngoro-ini yaku tutikwenda urie thina riria ureciria andu aku megukua atia indo ciaku ona kana we mwene ugithie mihango-ini yaku mathaini mari mothe mundu abataraga handu angĩigua muci handu angĩigua ehokete handu angĩigua ta hatari kindu kiramuma na thutha handu akuigua ta atararwa kinya ngethi ateko cemete haha tuhetaga how we go haha ni hungiona ndereva njega piu andu athurime andu ehokeku andu mena kui mukinyaniru na ni matereva mena uigiririki. Undu mwega ni ati we customer uthia na andu amegwitwo Wigo no kaheo cashback thavari-ini ciaku uri utakiri uragia na Wigo ahote ku download yoro riu na thimu yake kugera Play Store kana App Store ona no andike SMS kiugo Wigo utume kuri namba 20425 ona we ugakuona ucamba no kaiguaga wiganire ria uthio raumagara Wigo. Let's go na turikanire atiriri agikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari ndugetekere kunyitwo ni stress ya school fees guthuka kuria kwa MyMobi ni megukubanga riu January ni nginyu holiday ni ireketie guthira na riu ni mahinda ma kuriha rent, school fees, uniform, mafuku na indo iria ingi. Rigano ni maundu ma gukomba besha ugeterera kiumia kigima kwina MyMobi. Mundu ahinyaga *531# ugakomba nginyagia 20,000 na ni kwamukira SMS code thimu-ini yaku na we approve we mwene kwamukira ngombo na gutiri handu kuihuria maratathi ona kana ati witio guarantors. Undu mwega ni ati gutire uhoro wa kuigua ati gutire kuga ati payroll ni hinge asha no ukombe hinda o riothe muthenya wothe kuri muthenya ona kana kuri utuku ona angikorwo kwa mitaraini ya supermarket ona kana we murango-ini wa bici ya principal uhihinye *531# na makani ugocotwo hau ugubangwo ndagika na nuthu na no uhuthire utungata uyu kuriha kugerera prepayment urihe thire waku kahora mbere ya ihinda ria kuriha kurikinye na ni ukugera haria ha M-Pesa kana ukiuga ikarengo mucara-ini mweri urumirire ukuhinya *531# o riu kuria kwa MyMobi uigwe ni wacokia mwana cukuru bila stress. Teka guo nigetha maundu maku maikare me sawa. Ni urajigwa hi mundu gwitwo Dani wa Wandu itheka muno to ni njuyo na we hamwe na ithuĩ muno mitambo-ini no ndakorwo ndakuona kikosi cha X-Guard ni ndamuona muri inyuothe na mbere aginyite haria muri ndona mundu yahora njira kuria Rubies tu hamwe muno Reverend Patrick wa ICK Kamba Parish ageithio muno Jose Computer na mutumia wa mundu gwitwo Jathi ageithike muno sana etagwo Teresia Wambui aria kuria mwena wa Fly over magithike muno Dani wa Dwera njira Shamata well represented kuma kura mwana wa Nakuru Pipeline ndakuna Sami wa Samtech uraigo geithirio Pauline wa Njiro Mureithi aria kundu gwitwo Gruvani kunde mwena wa Mwea ndakuna kama wa speaker we kundu gwitwo Kahatia Muraradia geithika muno sana geithirio kura mwena wa Juja Farm kwi murata wako etagwo Mwangi wa Promise Butchery ageithike muno akienderia andu kanyama hau uguo ithika muno Mode ni ndana mundu ungi nake we ahora njira twi hamwe bio akanjira etagwo Stanley Wachira wa Murata Butchery kuria mwena wa Shamata ndakuna wa Muthoni wa Uji we kuria mwena wa Kirere ona ageithika muno ari mundu ungi nake we aho gwitwo Wangwa Pasengo ucio ni ngumugwetete panel wa inaine geithika muno na ugeithirie ma comrades mundu gwitwo Njogua Trench Coats uranjira mukiri uhiki kundu gwitwo Easa geithika muno mwita X-Guard uhiki ni wa Mr Daniel Waithaka na Mrs Mary Jerry mwe kuria mwena wa Easa Aviation College Embakasi na uranjira mukiri na kirime wa Thugunoi Ole Musa Margaret Kavaya Nixon Idura na othe ukanjira no turagithina bena gucina Mora Manchester geithika muno maundu maikaire wega muno kuria uri niguo uranjira kagicokia ngathoi agaiga twambe twamukire ndumiriri cie haha turingithie ithaa ria muthia. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ugima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a thibitari wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School Kahuro Sub County kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ.
Customer. Sio hapa. Senga, ehiyo toragatea kuma tweregane, rega ndaraire kwa kuma jengo na ikulu, rega watuire yego wanyuna junge, wawaini modio rungu dumetio tumu, otukorea waraire ogeto kasitoma, nawe ogashokio rore mwatesio hapa, yoyo mutagawera wakasitoma, yoewe moka mwero.
ndio ndakwira na eno kibarua neho mwako na eno twire urona tubatie gwika atia nacio uke kosi ne kerito ona ndio yo giuga ati tondu andu acio nginya matimakaga kiugo ta thoni ne kigeni muno hario katwamba tuine wanjerire ni gukawe na nduke ukindugithia githe ciarĩ cia gwĩtanga ndagwetereire riũa rĩgĩthũa na nduke ukindutithia wakũhaka nyaurangi na ndahũra thimũ endo anyitĩkaga mũthenya wothe watindĩte ũrĩ mũthenya
salia nayo anayo taoneka ikono ukinando ono ina ndungika niwethero kirei kono uke nyuwe ne kwa munyaka kera dera waine no kai wiki kera ngare ditheba ne jihobo kamenya kera ngare mwakoke no kai wiki onye jagira irayu kaya kenyi ya buti onye jagira ryarie Jehova gekuderia inoragira mundu atomuhaithie thina amenyage Jehova ndari maitho mecongo no igo kuria nyeki kana Nebukadineza no igo tuike kiugu kana uria angienda mundu araga borithi niguo munyararie mukindwara igotine ciana ciakwa irethina mukindwara rumande ciana ciakwa irethina mukihakanirira Ngai akiregananio anyenjagira irayu Ngai akenyia buti anyenjagira rĩarie Jehova gekunderia ciakwa nigetha magikene na joire anaje marathio nigetha maiganire nacoka ndatarania ngaririka na andũ akwa kono uke nyuwe nĩguo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩre waine no ngairikiore kĩrĩa ngarĩa ndithemba nĩ Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwakonge no ngairikiore mwenyenjagira irayu yakenyia buti anyenjagira rĩarie Jehova gekunderia mwandoretie ko oria ndorete thĩno andũ no magũkekie ũngĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ matige wang'aũka njĩra-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithe gatigakuire mũndũ araga borithi nĩguo mũnyararie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irĩ thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irĩ thĩna mũkĩhakanĩrĩra Ngai akiregananio anyenjagira irayu Ngai akenyia buti anyenjagira rĩarie Jehova gekunderia nĩguo kwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũreke ona ũngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenyete atĩ nĩ niĩ ihagia na ndathikĩtwo ndĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akiregananie mũndũ araga borithi nĩguo mũnyararirie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irĩ thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irĩ thĩna mũkĩhakanĩrĩra Ngai akiregananie anyenjagira irayu Ngai akenyia buti anyenjagira rĩarie Jehova gekunderia Ngai baba ũndũ na wa mũmwere mũkandigithĩria rĩ Jehova itũ andũrage ake Grace Gabriel mwana wana urio nyambare kaje moko kuraikarire ate gutire mundu we holiday nginya mweri 17 jomoko kulikoni makuragia ki aya matingira kamwana we nĩ ahuhia oethie nyitĩre wake mwega na nĩ njomoko ningĩ nĩ mokire nguo kama kĩendaga atĩa gaka nĩ njũĩ ndũthũire mũndũ gwĩtwo Grace Gabriel aka Nursery Dropout mwaka ũyũ ũreĩta atĩa mami wendo wakwa na ũthi twatigania ndĩandarie na ũĩ wendo witũ twendanire twĩkine nja
Mujami. Narerea kwe mathako totindaga turi ona we twendaneire cukuru muda wakwa twetineja. Athomaga cukuru kaindeire akegima na nie ndathomagira pondo ya mwarimu Mujami. Terere waja wa boy. Noraigwa mundu gwetwo Grace Gabriel uria ndata kuigwa tondu twega. Ndacio wathiriria atia? Etagwo Grace Gabriel. AKA Nursery Dropout. Ukipenda Minister of Bad Decisions. Na kwa sasa naitwa Mwana Muhehu. Yani Cool Kid. Kawage thaka. Thina wake no kuma nyambari akahika njomoko. Riu acaria Mwana Muhehu hau. Kidogo unamkosa. Araigwa makivi. Mwana Muhehu Cool Kid oyo akarara hanini Kwa niguo witikie ikwegeria ndegeragia mucie nenda twitwa imbere we mbere ena thayo we sawa undunge wa bata waisabia ngoro undunge wa bata waisabia ngoro ya wa Maria wanibesabia vitoya mutolere wakwa nawe mubere vingora gira ikeno cia ngoro nagocagorire gatagate kaige gĩtana andũ aitũ igagũtirika gĩtana andũ aitũ igagũtirika tene tene wendo sabia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe sabia ngoro ongeithira kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya no hingagererio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra no ta marurume ũngĩkũingĩra no ta marurume hĩndĩ ya mbura nohoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yawe kĩmomoka angĩ makwĩraga ondige mwendane na matio endari wendo leruo na matio endari wendo leruo muno muno wendo sabia kwa we goro muno baby mandiendaga kinyuma ikuĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe sabia ngoro Irina kao
ciakwa igacoka kinyi nĩ wanyingĩrire maĩ-inĩ ndari ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ mwendwa gũkwĩrĩra maũndũ mega na magoro mũnyeni ikũiganu ta gũkũhe gĩtĩo na gũkwĩhoka ũrie mwene nyaga ũrathimĩre mũciĩ mĩtego ya ngoma ĩthiĩ kũraihu mũno mĩtego ya ngoma ĩthiĩ kũraihu mũno na ithuĩ wendo cabia kwa wĩ goro mũno baby mathiendago kĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro Terere muremi we under the mango tree kota ngĩkĩgeithĩka na ũngeithanĩrie kũrĩa gwa Fortune Saka aya onake thũita mama ngũire Emos Kabikari kũrĩa mwena wa Naivasha Karagitarĩ arakiuga noguo atĩ mũtambo wĩ tokonyo inda angĩkorwo he rwĩmbo rũnjakaga nĩ rũgirwa mũndũ gwĩtwo Shifter of Maria geithĩka mũno onawe harĩa ũngĩkorwo nĩwĩtagwo cabia ngoro mũndũ no aigatũ-inĩ aguo etagwo hinga wa mũnyua andũ matikegũmĩre no kahora ngũina ngĩinĩra ĩna rĩando nĩ mathire mairĩria kũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye ndĩthĩ-inĩ wa mwĩrĩ gũkĩinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara nĩ ngũinĩra Simoni wa Kũng'ũ anyonirie ngita ndĩkĩ mwana baba kiuga ndũkũhũra ngita nake maitũ akiuga thiĩ ngathome nĩoigire nĩ ngũthiĩ Mombatha gathambĩre maĩ-inĩ ma cumbĩ ĩnyue mandabu na ndĩe mũcakĩkĩ na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũrwo na ndemengwo nacio nguo ciakwa ciakio mwaki na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo ngita yakwa yarĩrire na tha ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ
wanyoneire biringanie Kiambu ine Kiambu roi nawe wanyoneire Esare vitu niyo ngekanjaga ukanjaria njira ya Mombasa ea mugithi tari na githioro engita yakwa yarĩrire na tha toria yarĩrire tukiuragwo ini muthungu ina watho wa wĩhũge ejiko vitu ndigagũkirĩra wanyoneire ibiringanie Kiambu uiyene Kiambu roi nawe wanyoneire papa cha ukogwo ukogwo ona kinyira hau mundu wa Ngai etagwo Hinga wa Mũnyua reke twambe tuteme mohoro ni tugucokereria tondu rwimbo rũu he rũngĩ rũhũraga nĩ ruarua no rũgekĩrwo ciugo ingĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũgũtambũrũkĩria maya ODM ĩraiga nĩ hĩndĩ ĩracirĩra rũracio rũrĩa magetia kĩhiko-inĩ kĩao na UDA mwerekera wa ithurano cia mwaka ũkĩte. President William Ruto arauga maũndũ ma mũingĩ ma kĩrĩma no mahĩtanire arĩ mbabu nĩguo kuga ja bũrũri President Museveni erekeire kũhotana tamu yake ya mũgwanja ya wathani nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩgetha gũtambũrũkĩrie no mahĩtanire arĩ mbabu macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda katũina rũrũ na Mrs. Wanderi maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie wona maringithio tũkenyita thĩa ndagũthaitha kabande kiume kĩndũ tũkanjuke kwĩwatere mũnyendi nĩ watuona tũkĩaria na mũthoni tondũ wa mwĩra niĩ ndioĩ ngũkoroko nĩ maithori na inegene hwaĩ-inĩ ndũkamumbũrĩre ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici atĩ babu Tuonetwo nake tũrũgamĩte handũ watere agĩũka na rũrĩrĩmbĩ mũthoni akĩũra gĩtonyera mbembe-inĩ kĩratũ gĩake gĩgĩtigwo hau thĩ na niĩ ngĩmuoera na ngĩitha mũno nĩkĩo ngũmũreheire ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici nĩndathomeirwo akuhe ndũrwo ritho nĩkĩo itangĩenda watere akĩmenya ici rĩngĩ ngamuona mwĩna mũkaguo cwaku mũthenya ũcio nĩ mũkameria ngwĩre batangĩcaria wakemendane nake kana no mũtong'weko ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ
ndukamwire ici kwera kabande kiume kendo tondo nenjoe mwendogo na watere nagotirondo moitanaga nake eunye mwana gwakoria kawaine mokiugaga tiarome nĩ njagiri mauru marome ndukamwĩre kabande kiume kendo ndukamwĩre ici kabande kiume kendo ndukamwĩre ici ndukamwĩre Washiko ndari aroka na ithe washiko no nginyoke 2026 hari baba niho turorira tondu reke ngwire buto no iguite na ne hariirio muno no barathi ne iharagirio muno uhotanire Thiongo inaniru ngai wakwa nĩ ngũria kĩũria kayũgete ngoma rũtha anyarire rĩu ta Ayubu nĩkĩ ũraheru ta rũrũ ũiye baba rwa ngoro-inĩ ũkareka haice gatarũ iria rĩiyũire makũmbĩ thũ ciakwa gacihe hinya cenanga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani tondũ barathi nĩ iharagerio ona mũcukani nĩ ekũhoya rũtha haya nĩ mũnini ndahoyaga wĩindaigana ũkahe wĩra niwe uwete mũrũri nokae ciugo njĩra gĩa andũ na gĩakĩo ndagĩa thũ nyingĩ ũiye citakomaga ciraraga igĩthiĩ na tukũ haragane ta maiya therũ thũ ciakwa gacihe hinya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani mũciĩ nĩguo ũyũ baba nĩ waheire kinyĩra nĩ ũrangĩire thĩ yothe kona wĩna riri ngoma kĩingĩra kuona njukũ ona ndaria ndiguagwo mũtumia gĩthũka kĩongo kĩa mĩrigo gĩthiĩ kĩao thũ ciakwa gacihe hinya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani nĩ wa
ngoro njega titheru itari una mundu ngigia na murato umwe o uria ingie thina wakwa muno turacera na gira woiye family fuleni komagitonya thiini wake niwe waragania gwakwa guciakwa gacie inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku woingarithia gwa caitani ikonda kerere tereke mogi ati nĩ family friend mutoka ni moyo baba ni waeire keindo ni uramate wiye yokegia na riri keoyo ria mathina maingi kiraga ni nditiraga kwa Michael ureko ni nera inda ciakwa wina ndurekagia rethi guciakwa gicie inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku woingarithia gwa caitani majipya ona vita wa digital hardware mundokie munoru handaga matunda makoimia acina thũ cikĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire mbũri ciakwa ithĩnjagwo kwene niĩ ũnagio nĩ mũcingo ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa gacie inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani ndiruma mũndũ ũkĩhe ngoro njega ngĩgĩa mũrata ũmwe watonyeraga tondũ o hau akĩona mũtumia wakwa mũnaru akĩharaganĩria gwakwa yaiya baba tuhithe mwaka wa 2026 guthie mbere baba nginya tugerere moko-inĩ maya moruta ngĩkaba moko maku kwerwo atĩ gũtirĩ na kaũru. How are you? Tuhithwo kũhithwo. Tuhithwo nĩ baba ithagu-inĩ rĩake. I am very fine. Good to see you. Good to see you too Wambui. Horo wa mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ nĩ mwega. Tũragatha Ngai. Ndakwĩra. Ĩni akĩrĩ guoko gwake. Nĩ guoko gwake gwatũkinya hau twagĩkinya. Ĩni. Nĩ watũtwarithia properly. Na rĩu tũtiayũka nĩgetha atucenjie ikinya hatiri undu ungi wana kuona television ciekirwo marangi kuria ri tukamenya riu nderwo tuthi kiharo na kuu ne he kundu kumwe njui nyitaga F ta kuria riu kwa gwekirwo uniform na to buti na misokso rinona ndeto icio icio nyonaga andu othe mahanaine ta mareka undu umwe kurura ucio nie ndiendaga gutindanira na ki nikio twi haha nigetha riu kwambiria 10 nginya cihande thaa 2 ri riu ni gutengerania na mupira gutengerania kiharo mahenya atugithaka nginya suku na mithako iri ngi yothe itura suku iri atuai netball iria mwaharanaga ni acoki iri okuo iri okuo ni ndathakaga uyu ungi na niguo nguhite uriku ni ndathakaga volleyball
Aha. Nwanga wakiri haria booster. Ona position yetagwo booster. Kawage seva. Ukoya nigetha ukanengereria riu andu makihetwo. Yes. Ni undu wa gukihura spikes haria. Oh yes. Ni wagike ni wakirio ko ndaigua. Ni ndageragia. No wageragia. Ndona guithia andu akamondo. Ndona guithia andu akamondo. Riu haha ndamenya haha ndirĩ kĩndũ njithageria rĩ he timu twacerangire nayo mwaka no kahe karugano kau acio nĩ ngathaga Ngai nĩ ũndũ wao arĩ othe marĩ a team G mageithĩke rĩu haha rĩ na njĩra nguhĩ rĩ aya nĩ Manchester United marathaka na andũ megũtwo Manchester City. Wanjĩrire njikare kĩrabu kĩrĩkũ wikare kire we ni woe rune wajiraga head woe rune gicoka ngiona nĩ mũthuri mũkũrũ ona ni aritaire riu ni atigire guthaka no akiriwa giki kia Manchester United na riu maragithaka na Manchester City igetwo Manchester Derby. Koguru tuikare ku riu we ukwenda ku guku gutune kana guku kwina blue riu hau ni moko maku maitho maku ni maguteithie tondu fact ndukire nacio wambui hau auga karibu ne waku we woingari ya gwa saitani mundokie munoru handaga matunda makoimia asina thuci kĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire polisia kwa ithenjagwo kwene niĩ ũnagio nĩ mũcingo Ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa ciĩ hinya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra majika utie ngoro yaku. Oh yes, oyo tumutaga John Di Mathew tho neirananga Jehova tumenyerere rwa tukinyeria wega are thaa 10 na kahitokia na ndagika ĩmwe mucio wa tugino tana ithaa rĩega rĩrĩa kwamũkĩra mohoro na njĩra ndaya kuma kwa mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ amu thaa 10 nĩ cihandĩte na kahituke rĩu na ndagika 2 atũgĩcokereria nĩ kwanduka kwambĩrĩria rĩu nginya cihande thaa 2 cia ũtukũ na niĩ mũgũre wa Karuiro the super lead. Karibu sana. Noro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era shinamo Nakai mode ne motare Inoro FM Inoro Hwaine. President William Ruto aroiga maũndũ ma mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ no mahĩtanire arĩ bafu. ODM ĩroiga nĩ hĩndĩ ĩracirĩra rũracio rũrĩa magetie kĩhiko-inĩ kĩao na UDA mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Na nja ya bũrũri President Museveni erekeire kũhotana tamu yake ya 7 ya wathani. Kwa hivyo tuko kwa broad base ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nimeambia huyu mbunge wetu hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu Tuchunge serikali ambao ni ya UDA, serikali ambao tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo itutendee kazi tukiendelea mbele. Rais, yale mambo yamebaki Nyeri ukikamilisha mimi nitasema 2 term. Kai horo wa capitation wathire ko kai mataratu macukuru tondu riu hakinyete riu handu nginya ona ciana no kuigatwo ira igatwo riu ona hane no gutire kindu uri wona kiuruta guthaka na mathomo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menyane mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Mutongoria wa kiama gĩa icungwa kĩa ODM Oburu Oginga oigĩte thirikari ya broad based ndĩrĩ na hinya ũcio mũingĩ wa gwĩtiria huo cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ na kũrĩra ũguo oigĩte mũcango wao ta kĩama kĩa ODM nĩguo ũrekĩra hinya thirikari-inĩ ya gatano mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Busia eranĩire ta kĩama gĩa icungwa megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ nĩguo gũtĩa mwambĩrĩria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga. ODM is going to be strong. We are going to negotiate with the others from a position of strength. Hatutakuwa na uoga. Tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambayo ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ mekũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthondeka mĩtaratara ya maũndũ marĩa makaingĩra kĩhiko-inĩ namo na kĩama kĩa UDA mwaka-inĩ ũkĩte. Our party is the biggest party in the country and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team. Tutafanya a very, very tough negotiation. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akinyĩrĩirie wĩheani wa thirikari yake arĩ gũthĩngĩcĩra ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa kaunti cia kĩrĩma-inĩ orĩti ya Kenya na mũno makĩria kuma kĩrĩma-inĩ gũkamũrĩka rekondi yake ya tabarĩra cia ũkũria mbere ya kũmũcagũra rĩngĩ mwaka-inĩ ũkĩte. Hamwe na ũguo nĩ akũmithĩtie ng'etheria kĩa kĩũteti akiuga matirĩ na agenda oro yothe ĩngĩteithia mũingĩ. Kwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na ajumbe a kĩama kĩa UDA kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thingira ni munini wa iregi kuria mwena wa Sagana toria mwandiki wetu Sam Njuguna aratumenyithia. Nasema UDA kwanza, tutami ngoje baadaye kidogo. Harambe! Harambe! UDA! Gĩikaro-inĩ na atongoria athure a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kĩrĩa gĩthaganĩirio thingira-inĩ mũnini wa Thagana kaunti-inĩ ĩyo. Onyesha Rais alama. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ahũthĩrĩte kanya kau kuuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kĩrĩa kwa ihinda rĩu gĩkoretwo gĩtekwamũkĩria mũrũri wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto akĩhũthĩra mweke ũcio gũtarĩria ikinya gwa ikinya marĩa mothe thirikari yake ĩkinyanĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩ wothe. Kuma rũhonge-inĩ rwa gĩthomo akĩerekera ũrĩmi-inĩ. Mavuno yetu ya 2025 ya mahindi imetoka from 44 million bags. 2025 tulipata 75 million bags of maize. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa atatigĩte na thutha ciĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na nimeambia huyu mbunge wetu, hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo. Nataka isukumwe mahali pale ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake. Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Gĩikaro-inĩ kĩu agĩakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kũrĩa athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe gũgathukĩrwo itĩna rĩa kerĩ. Ningĩ akĩagithia Kiene ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua hamwe na athiriti yake. Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Haha ona akĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro ĩrĩa ĩrongoreirie kũmbwo gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩa ODM. Uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila. Inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya. Atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio makĩhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na kwĩranĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩo. Kimani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Cecily Mbarire arĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Nĩ ithuĩ twĩna honge iria nene cia thirikari kuma ministries, principal secretaries, maũndũ macio mothe twereirwo nĩ mũthuri ũikaire haha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Tugithie na mbere ni ati thirikari yugite ni gucokereria waki wa barabara ciothe kana tabarĩra ciothe iria cikwamite guothe bũrũri-inĩ kumagia mweri-inĩ yukite wa keri. Minista wa ũrutĩro wa mũingĩ Joyfrey Ruku no aheanĩte ũhoro ũcio akĩhingũra ceceni ya Huduma Center kũrĩa mwena wa Kamwangi Gatundu ya Rũgongo. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene atĩ kũrĩ na ngukumio igũmĩrĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NYS, akiuga icio nĩ riboti cia mwaka wa 2013. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi ari na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari rĩu nĩ kũrurumũra tabarĩra ciothe iria cikwamĩte cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ amwĩre na kĩgĩna gĩa kũigana. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akĩhingũra ceceni ya Huduma Center mwena wa Kamwangi Gatundu ya Rũgongo. Hii mwezi ya Februari hii rais atasunguka Kenya mzima akizindua maparapara zaidi ya 400 kona zote za taifa letu la Kenya, kumaanisha ya kwamba ameweza kupata pesa. Ruku nĩ agithĩtie kĩene ndeto atĩ kũrĩ na ngukumio igũmĩire rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS, akiuga atĩ arĩa marauga ũguo methe fairo cia rĩu amu maratũmĩra cia mwaka wa 2013. Tuwe na jukumu ya kuelezea wananchi ukweli. Yale ambao wameongea katika hiyo gazeti ni mambo ya mwaka ya 2013, 2014, 2015 na 2016. Athiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩario ya atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ akahamũrithio thirikari-inĩ mwaka wa 2017, akiuga atĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ na nĩwe ũkoerera ũtongoria mwaka wa 2032. Profesa Kithure Kindiki kutoka Tharaka ndiye deputy president wa nchi yetu ya Kenya. Amebakisha tu namna hii tu, alafu 2032 akuwe rais, ndio. Mwanene wake mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo augĩte atĩ nĩ eharĩirie gũtungatĩra mũingĩ arĩ thirikari-inĩ, amu rĩu gĩcigo gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ kĩgwatĩire tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na gĩtirĩ harĩa kĩratũraga. Tunashukuru public service waziri wetu Waziri Ruku kwa sababu amekuja kutufungulia Huduma Center yetu na tunapata IDs, napata birth certificates. Huduma zetu zote ziko kwa Huduma Center yetu na hii ndio huduma ya kwanza kufunguliwa mwaka huu na tunashukuru sana. Tunasema ni asante kwa serikali na mimi nilisema nitakaa kwa serikali ndio watu wangu waweze kusaidika. Ben Kai, afitha munene wa Huduma Center, akĩũria Ruku gũthamiria motungata mothe ma thirikari thĩinĩ wa ceceni cia Huduma. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa marĩhi ma igũrũ ma bithi nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire aciari aingĩ arĩa matarĩ maraingĩria ciana ciao ngirĩndi ya 10. Oho ningĩ no morotete thĩna wa ciana ciao gwĩtwo mathukuru ma kũraya mũno na mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa ũrongerera ngarama ya gĩthomo. Arĩa angĩ nao moigĩte marĩ na nganja nĩ wĩharĩrĩria wa arutwo mathukuru-inĩ marĩa ciana ciao ciretirwo na mĩhang'o ya arutwo kũingĩra ngirĩndi ya 10 ĩgĩtirwo mũthĩ wa ira. Arutwo makĩria ya 500,000 harĩ milioni 1.1 matiri maraigira mathukuru-inĩ ma secondary. Gĩthũi wa Wairimũ nake agĩtumenyithia ici. Makiria ma arutwo milioni 1.1 nĩo matanyĩtwo gũkorwo maingĩrĩte kĩrathi-inĩ kĩa grade 10 mathukuru-inĩ ma secondary guothe bũrũri-inĩ, no ĩndĩ ti othe maingĩrĩte nĩ amu aciari amwe marakorirwo mateharĩirie. Kimwe gĩa kĩhĩngĩca kĩrĩ na aciari nĩ marĩhi ma igũrũ ma bithi. Kazi yenye niko nayo kwa sasa ni kugonga mawe, kulima vibarua ndio niweze kutafuta pesa kumuingiza shule, isipokuwa ni ngumu sana kuipata. Juu mawe kununuliwa huku ni ngumu. Na kũrĩa kũngĩ kũraihĩrĩria kwa mathukuru marĩa arutwo aya maretirwo. Nikaitwa Kapropita High School ambayo iko Nandi, lakini kwa sababu huko ni mbali singeweza kufika na mzazi pia hana uwezo. Thereafter head teacher alibadilisha shule akaniweka ya kiwango changu ambayo ni Precious Blood Kilungu, na hapo pia mzazi hakuwa na uwezo. Igũrũ rĩa mĩhĩnga ĩno harĩ na kĩũria kĩa bata aciari mareyũria kana arutani mathukuru-inĩ maya nĩ maharĩirio wega gũthomithia arutwo aya gĩthomo gĩa CBE kuona nĩo a mbere mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩheana mwĩhoko atĩ arutani nĩ manoretwo kũigana na nĩ meharĩirie wega kwamũkĩra na gũthomithia arutwo aya a grade 10. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ya TSC Evelyn Mitei. I wish to assure the country that our teachers are ready and prepared to receive the grade 10 learners in senior school. The teachers are ready to take up the learners that are transitioning to senior school.
aciari na muingi wa Kenya metereire kuona uria ministry ya githomo iguithirania mutaratara uyu wa CBE makiria subject-ini cia science na mathabu kana STEM nĩamu nĩcio igucĩrĩirie arutwo aingĩ. Kĩgeranio kĩnene makiria kĩrĩ uria arutwo aya magutirithio na uria makaumĩra makĩrĩkia ikereka rĩrĩ rĩa senior school handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wĩrimũ. Itũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa ahũri biacara thoko-inĩ ya Kitengera kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩrutĩra wĩra wao nduma-inĩ thutha wa hinya wa thitima kũrengwo mĩeri 5 mĩthiru. Maraiga thitima icio ciarengirwo kũrũmĩrĩra thirĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power. Morotete thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga igoti hatarĩ gũcererwo makĩenda mbeca ciao ihũthĩke na njĩra ĩgwetete ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratumenyithia. Thutha wa thoko ya Kitengela Kajiado ya irathĩro kũhingũrwo mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ mũhĩtũku thutha wa ahũri a biacara gũkorwo metereire kwa mĩaka mĩingĩ, rĩu thoko ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ nduma nene kuona onjoria gũkũ makoretwo makĩonjorithĩria nduma-inĩ makĩria ma mĩeri 5 thutha wa thitima gũkorwo irengetwo kumana na thirĩ mũnene. Ahũri biacara makiuga mahũthĩrire thitima mĩeri 2 tu thutha wa thoko ĩno kũhingũrwo na thutha ũcio kwanjia kũhũthĩra matawa mao kĩũmbe. Stima nayo kwa muda wa soko ilipofunguliwa tulikaa tu miezi 2 tuna stima. Mwezi wa 3 stima ikapotea na ikapotea kabisa, na tulipoulizia tukaambiwa hata zile soko zingine hazina stima, sio tini ya Kitengela peke yake, tukaambiwa hata zile zingine hazina stima, ziko hivyo tu bure. Mĩthĩna ũcũngĩrĩirie na biacara thĩinĩ wa ngoroba-inĩ igĩrĩ cia thoko ĩno gũkorwo icokete thĩ na njĩra nene, amu ene ibanda nĩ macitiganĩirie na kũrĩa ngoroba ya gatatũ ikoretwo ikĩhũthĩka ta kũndũ gwa gũkoma nĩ arĩa manoga, amu gũtirĩ biacara iratwarithio na mbere kuo. Customer walikuja hapo wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alafu mwezi wa 3 wakatoroka wote, wakaacha vibanda huko chini. So hata vibanda huko chini ziko bure juu watu hawauzi. Hii nafasi tunatumia tu kulala tu, hata hakuna kazi inafanyiwa huko. Watu wanatoa kila ushuru kila siku, wanaitisha ushuru kila siku na hatuoni usaidizi wowote. Kwa hivyo tunaomba kwa serikali kuu ama hii ya Kajiado itusaidie. Sisi kama wana soko tunalia sasa, kama wakati huu kama hakuna stima, hakuna kitu anaweza fanya huko juu. Wakaona biashara, hakuna biashara inaendelea. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado gĩtwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa wa kũremwo gũthĩngĩcĩra ũrigitani wa endwa ao arĩa matoretio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Ĩmwe ya bamĩrĩ icio nĩ ya Lucy Wangari kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Siranga Karaũ Nyandarua, ũrĩa mwana wake wa mĩaka 5 akoretwo na thĩna wa irima ngoro-inĩ. Oigĩte mũriũ arabatara ũteithio wa nuthu mirioni nĩguo gũthĩnjwo na kũrigitwo thĩna ũcio mwerekera-inĩ wa gũthara muoyo wa mwana wake. Wa itũra rĩa Karaũ na kana gakwa gakoretwo kena thĩna wa irima rĩa ngoro, tũngĩetha ũteithio wako. Ambĩrĩirie gũkorwo na kidney failure, nĩ atendetwo kidney na nĩ ahutĩtio ini nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa cia kidney, na nĩ ekirwo operation nĩ ũndũ wa hernia tondũ arĩ na hernia. Operation ĩyo ndĩagĩrĩire, manjĩrĩ no ĩrĩcokerwo. Akoretwo agĩthĩnĩka kinya gũthiĩ gũthuguma, no nĩ ndĩrera Ngai akĩhe njĩra ĩrĩa kangĩhota gũteithĩka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũnginyũkithia. Na korwo no ndĩrahoya andũ a wendi mwega, o mũndũ wothe ũngĩhota kũnginyũkithia igũrũ rĩ mũtũrĩre, igũrũ rĩa mwana ũyũ gũthondekwo, igũrũ rĩ ndawa ciake, tondũ he ndawa hũthagĩra, he cindano athecagwo o mweri thibitarĩ ĩmwe ĩkĩragwo mĩkiha-inĩ, na ndawa ĩyo ĩhũthagĩra 1500. Ngoretwo ngĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa mbeca cia ndawa ĩyo na mbeca cia scan na mbeca cia ndawa ciake iria hũthagĩra. Njĩra njethe onokorwo no kuma 150 kana 200 ciria cingĩhota kũnginyũkithia mwana ũyũ akorwo akĩatendwo, athondekwo na akinyanĩrio ũrigiti wake. Ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩagĩrĩra. Ja ya bũrũri tũmũrĩke ndeto cia hi na hi kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa President
Yoweri Kaguta Museveni ni anarĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president bũrũri-inĩ ũcio nĩ thutha wake kũiyũkia kura milioni 7.9 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 70.1 harĩ 65 harĩ kura ciothe iria ciaikirio mũthĩ wa aramithi hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Museveni ekumetwo thutha nĩ Robert Changulanyi kana Bobby Wines ũrĩa warĩkia na kura milioni 2.7. O rĩngĩ nĩ atĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda President Yoweri Kaguta Museveni na nĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩrĩa matabandirie mũthĩ wa aramithi ya kiumia gĩkĩ kũrĩa ayũkia ũhotani wa kura milioni 7.9 arĩ na gĩcunjĩ kĩa 71.6 harĩ 100 na nĩ ta kuga atĩ rĩu egũthiĩ na mbere gwathana bũrũri ũcio nginyagia mwaka-inĩ wa 2031 kũrĩa akarĩkia itĩna rĩu hĩndĩ ĩyo arĩrĩa mĩaka 45 ya wathani wake kũu nĩ Uganda. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11 kĩnyitanĩra na Jeff Moga wa Waithĩra. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kũrĩ namba 22200. Kuondoka na mugure wa Karuiro. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Kuamukira rugambi Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akadogoria maĩ-inĩ maurũko. Kuamukira rugambi Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Uri andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wabateire maini, oikũrũka mĩkuru-inĩ,
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nao. Joyce wa mama bahati tena Siana sito sikweten mami nye daddy Nyita woko gonye wedo my daddy Nyede ne kwede gonye arata ito Nyede ne kwede tukone fafa na maito Wedo Bahati rwimbo rwega rwitagwo Nowe. Nowe sweet rwekĩingĩrana wega na mambura ma Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa Januari. Nowe sweet andũ makĩranĩra gũkĩendana forever. Gonye wedo my
darling. Rwimbo rwega rũtabĩrĩte tabarĩra ya kwanduka hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Na niĩ mũgore wa Karũirũ the Super Lady. Karibu sana harĩa othe ũkĩrĩ. Na nĩ good morning kũrĩa maragĩtũthikĩrĩria kuma matũra kana mabũrũri ma nja wa bũrũri wa Kenya. Ngoro yakwa ĩthurĩire. Tutwarane wega nginya cihande thaa 2 cia ũtukũ tũkorwo tũkĩgirika thĩinĩ wa iharo citũ ngũnyite ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ angĩkorwo ũratũrũmĩrĩra kũrĩa Facebook tukile live ni ũgũtuona kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube Inoro FM ona kuo twĩ live ona kũrĩa mũtambo-inĩ wa Instagram Inoro FM_official kinya kũu no korwo gĩtũhe follow nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ wega sana Inoro FM mũtambo-inĩ wa TikTok no wega gũikaraga wĩ kũu nigetha ũkona nginya andũ gũkũ magĩzi kwenda moja kwa moja ama namna gani niamini mimi wako forever. Yes, na tukire na maundu maingĩ nguharĩrĩirie mũthikĩrĩria mwende wakinya nĩ mohoro ma mathako Jumamothi ya mweri 17 na tutigũkorwo na mũndũ wĩtagwo General Cohi wa Ithafethi ndaraigua wega Cohi nĩ arĩte indo cikamũthũkia nda Hagũkwenda baby niĩ nĩngwendete tũhĩmbanĩrie tũmonie nĩ twendaine andũ anyu nao matuĩke Cohi ndaraigua wega hena indo ararĩire rũtha cirakorwo cikĩmũthũkĩra koguo ndarakĩigua wega twakorwo nake next Saturday tabarĩra-inĩ ya kwanduka koguo karibu sana wĩigue wĩ mũnyiti ũgeni mũno makĩria harĩa hothe ũragĩtũthikĩrĩria tũkĩrĩ na nĩ tũkwamba kũruta disclaimer kũrĩ mashabiki ma Arsenal tondu kidogo ithuĩ tũte mashabiki a Manchester United kana followers a Manchester United ndigwĩciria nĩ tũrabatara nĩ kũnyitwo mbaru nĩ inyuĩ wenda wĩcama wĩgwakana ndũkĩhoreka rĩu mũrauga atĩ Manchester tuko nyuma yenu atĩ rĩu game we half time mũrauga atĩ huota show atĩ huota game tutikwenda support yanyu andũ a Arsenal tutikwenda support ya andũ a Arsenal nĩ tũgwĩtiria na rĩu mũthũ tũrauga Manchester United nyuma ya Manchester City tondũ nĩ mũrakĩmenya mũrũgamo witũ na thũ citũ nĩ irĩkũ thĩinĩ wa ligi ya English Premier League na nĩ mũrakĩmenya tũngĩenda na wendi witũ mũno mũnene nĩ andũ megwĩtwo Manchester City rungu rwa mũndũ gwĩtwo Pep Guardiola makorwo magĩkua gĩkombe kĩa ligi 2025-2026 wendo ta ũyũ